Wega muthikiriria wa Inoro FM na mana moto kuharireirie kuma methene itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Bengi nene ya bũrũri ya Central Bank nĩ ĩtanyĩte maabitha a bengi ya kĩmabũrũri ya IMF nĩmegũcera gũkũ bũrũri-inĩ mweri wa kenda mwaka ũyũ nĩguo kũrunga ciĩgiĩ kũrũgamĩrĩra tabarĩra cia thirikari cia ũthii wa na mbere. Gavana wa bengi nene ya CBK Ndagĩtarĩ Kamau Thuge augĩte Kenya ĩratanya nĩ kũhota kuona tabarĩra iria IMF ĩkũrũgamĩrĩra. Thuge nĩacokete kauga bũrũri wa Kenya nĩ ũrecũrania kũigaga thahabu thebo-inĩ cia bũrũri ciĩta mũthithũ. We expect an IMF mission in September to start negotiations on a new program. We expect that program, when it goes to the board, will be discussed together with the Article 4 consultation discussions. Preference will be to have funded program, and that is what we have expressed to the IMF. Ngorono ya wonjoria. Honge cia kuheana ngombo cia motungata ma kĩgĩna nĩ ikoretwo igĩteithia wonjoria gĩkĩro kĩnini na gatagatĩ mũno bodaboda kwambĩrĩria na kwĩrũgamia kĩ-wonjoria. Mũrũgamĩrĩri wa wonjoria wa kambuni ya kuheana ngombo ya Watu Credit Chris Omenda augĩte rũhonge rwa ũkui wa nduthi cia bodaboda nĩ rũhingũrĩte ũkinyanĩria na gũteithia onjoria nini. This model has had a lot of financial impact on the economy. So far in Kenya we have 2.5 million bodaboda riders that are currently active as per the data from NTSA. So the 2.5 million bodaboda people are contributing to over 4% of the GDP, and that's 660 billion in terms of the impact to the GDP of Kenya. So you can imagine the amount of employment that has been created. Augĩte aingĩ anyitĩte rũhonge-inĩ rũu makoretwo makĩhenyũka na kuoya ngombo cia kũmateithia kũhingia mabataro wĩra-inĩ wao. This has also increased accessibility to finance because the type of people that want to credit target are people that most local banks will not be able to finance. So most of people will not have a chance of fulfilling their dreams in terms of owning motorbikes. But with this model, these youth are able to pay a minimum down payment of 35% of the value of the asset, and then be able to make daily payments up to 1 year, be able to own the asset. Na macio nĩ moto gũkuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩndakũnyitwo nĩ mũthikĩrĩria na rĩu twambe tũingĩre thoko-inĩ citũ tũmũrĩkĩre mathogora maido mahana. Tũkwanjĩrĩria thoko-inĩ ya Kongowea Mombatha mwandĩki witũ Francis Mandi agĩtũtarĩria mathogora mahana thĩinĩ wa thoko ĩyo. Agĩthika mũthikĩrĩria ngũnyite ũgeni mathogora-inĩ maido thoko-inĩ nene ya Kongowea kũrĩa gĩtũngũrũ ikũnia rĩa kilo 110 kĩrendio ciringi 9,500 gũkũ kilo ĩmwe ya gĩtũngũrũ kĩendio na ciringi 100. Waru ikũnia rĩa kilo 100 irendio na ciringi 4,500 na ikũnia rĩa kilo 80 rĩkendio na ciringi 3,000. Nyanya kireti ĩmwe ya kilo 40 irendio na ciringi 2,400 nayo kireti ya kilo 70 ikendio na 3,800. Kilo 100 rĩa twendi ikendio na 5,000 nayo kireti ya kilo 200 ikendio na ciringi 9,500. Karati kilo 1 irendio gatagatĩ ga ciringi 60 na ciringi 70 na ikũnia rĩa kilo 70 rĩkendio na 3,500. Thũkũma ikũnia rĩa gatagatĩ ga kilo 70 na 80 cirendio gatagatĩ ka 1,400 na 1,500. Nacio thibinaji ikũnia rĩa kilo 100 cirendio na ciringi 3,600. Hoho kilo 1 irendio gatagatĩ ga ciringi 100 na 120. Na macio nĩmo mathogora maido ngũrani kuma thoko-inĩ nene ya Kongowea. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũingĩre Kĩrĩnyaga kũrĩa endia a meroni thoko-inĩ ya Kagio matarĩirie ũrĩa maraciendia kwa ihinda rĩrĩ. Amarĩtwo njĩtagwo Mwangi wa Njeri, ndegia meroni gũkũ thoko ya Kagio. Tũrendia meroni na thogora wa 35 per kilo. Tene tũrendagia na thogora wa 40 per kilo tondũ tũragĩra kũndũ kũraihu. Rĩu meroni tũracigĩra na gũkũ mwena wa Ikamba-inĩ kũndũ gwĩtagwo Karakara. Kwa majina ni Lodvick Manuel, nauza omena hapa Grubani. Kilo moja ni 200, nusu kilo ni so. Kuna moja nauza 50, hiyo ingine 100, hiyo ingine 200. Nĩ riboti ya mũrĩki witũ Johnson Mũrĩithi. Na macio nĩmo tũkwatete gũkũmathĩra kĩonani kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM.
Aratakwa ndemukenu muno nikugia na ihinda rĩa gũikarania na inyuĩ twĩrĩgaine mĩeri ĩigana ũna mĩthiru kana atĩa nĩ ihinda iraya muno taririkana no rĩu mũthenya ũngĩ tũrarĩ na maũndũ maingĩ nyũmba yakwa kwanja kwĩ hĩndĩ ĩihũrĩte maĩ nĩ ũhoro wa ma we kwanja wagwire gwa sister yaku Brian nake okire na materesi na gĩtanda kĩngĩ Kevo okire na swimming costume atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkaiga pool party metha-inĩ Kevo ndakoragwo sawa na kwa mathahen tamenyũkire na gĩbũyũ kĩgima gĩa cai rĩkoretwo rĩrĩ ihinda rĩa mwanya mĩtino gĩkeno nĩcio cionanagia ũrata wa ma hihi we wĩ mũrata wa mũthemba ũrĩkũ Britam akoretwo arĩ mũrata wa gĩtaro kĩa Afrika nĩ mĩaka 60 ya gũkũrũmbũiya gĩkeno ona kwĩhokana Britam Africa's friend for 60 years. Igira thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wĩgwatĩre airtime na mbeca wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩhetũkene BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ thaa 2 hĩtũkĩtie ndagĩka 15 na mathaa kwa Inoro mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe, ceceni hakuhĩ nawe. Na kamũira tũnyitanĩire na Wangenye reke twambe twethe mũndũ wĩ haha tũmũnengere ciake. Mũndũ haha cwabe tũmũnengere ciake rũcinĩ aikare nacio nĩgetha tũrore maũndũ mega. Ũndũ wa bata ũrĩa twĩ naguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwaria ciĩgiĩ arutani kwandĩkwo na ũndũ ũngĩ wĩna bata mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ devolution. Nĩ horarire thimũ ĩyo kana nĩ atĩa rĩu. Mũhotani witũ haha nĩ mũndũ ũkũgeretie aingĩrire gwa star 272 star 1 hash ĩni nĩ aingĩra na rĩu mbeca-inĩ mũndũ ũcio rũcinĩ rwa mũthĩ ndagĩka ici ingĩ. Hello. Yes. John. Yes. Wĩ mwega rũcinĩ? Njĩtagwo Jeff Kuria wa Inoro. Njĩtagwo Jeff Kuria wa Inoro. Ũkuga atĩa John witũ? Niĩ na ũru. Wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya na wĩtagwo John yo? Niĩ njĩtagwo John Wainaina. John Wainaina. Wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya? Kinangofu. Kinangofu. Wĩkaga atĩa kũu Kinangofu John? Niĩ tũrĩmaga. Wĩ mũrĩmi? Ũĩkaine atĩa na kũu? Ũĩkaine atĩa na kũu Kinangofu? Niĩ njĩtagwo ithe wa Kĩarie. O ithe wa Kĩarie. Na nyumĩte handũ hetagwo Bongo. Bongo. Itũra Bongo. Kũu nĩ kũndũ kũu nĩ ndakũmenya kũu. Rĩu kũu nĩkuo magwĩtaga ithe wa Kĩarie. Nĩ ũkũgeretie cia Rembesha. Nĩ kũgeretie. Nĩ ũrĩ warĩa kĩndũ gũkũ kana bado? Ndirĩ ndarĩa. Rĩu ndĩrenda ndakwĩtĩra ciringi 100 thaa 2:15. Githĩ 100 ti njega? Nĩ njega nĩ kũndeithĩrĩria. Nĩ igũgũkinyũkithia o handũ. Nĩ akĩrĩ wega kũrĩithio nĩ Ngai. No gĩtinde wega ndũkĩgeithia mũndũ ũmwe. No ngĩthire mũtumia wakwa. Etagwo Skora wa Mbui. Etagwo Skora wa Mbui. Skora wa Mbui. Kĩmũgeithie mũno no tinde wega. Asante sana. Thank you my brother, asante sana. Asante. All right, thank you. Ucio nĩ mũndũ gwĩtwo John Wainaina
John Wainaina kana ithe wake ariene waigua niwe muthuri wa Skora wa Boy ndamunegereria ciringi ciake 100 ni tondu wa kuingira kuria gwa star 272 star 1 hash agathie agekira pini agakorwo aikaire wega uguo niguo kuri riu twatigaria ciringi nuthu milioni kuria gwa star 272 star 1 hash ndure kenyambe nguririkanie nguria kiuria kihuthu Shujaa ni mundu wirutagira wira wake ni murimi ni mwene hardware ni mundu twaraga iria riake tene ni mundu ukoragwo na kambuni ya construction kana akoragwo na hardware na nendaga ngari ikumuteithiriria ngari tiengi ni the Toyota Hilux. Shujaa ni mundu ukiraga tene kwiyethera na ngari yake ni Toyota Hilux. Muthikiriria Toyota Hilux yethondeketwo ni Toyota ne koragwo iri ya gikiro kiiguru ni ngari ungihocia hareo ni ngari ingiguteithiriria na ni irutaga wira uria wagirire na reke ngwire wona wa migura return on investment ni njaga ni gucokia ukwenda single cab ukwenda double cab 2.4 liters 2.8 liters ukwenda manual ukwenda automatic ukwenda 2 wheel kana 4 wheel Hilux ni haririria gutondu wa kuruta wira tumitaga Shujaa wa kazi Sifao Mobility mari gotendero na mafegi maria manene guku Kenya utigira ni wahota gukorwo kigira ngari no itagwo Toyota Hilux no kayo 100% financing no kahota gukorwo wi mundu wikaire wega no uthie kuria makoragwo Sifao Mobility branch ni ciao na ningi no hure thimu ino tari marihi 0800723222 ni ndo horo makiria we mwene biashara murimi hasla na mundu ratengerani na iroto sharania na ngari no itagwo Toyota Hilux kuma kuria gwa Sifao Mobility. Na riu nitwacokereria na muthuriti wa Genye Wakiri. Karibu sana Wakiri. Thank you muno Jeff. Yes. Na gacokia ngatho ni gukorwo twinoro kiroko tuterete meri bururi uyu ni witu. Niguo. Na gucira gwakirirwo kwaria tigutua cira. Niguo. Ekitucire nigetha tumenye ni atia. Miaka 13 ya devolution. Niguo. Ni we wari minister. Ndari minister. Thini wa thirikari for how long? Ndari miaka 2 na nuthu. Actually miaka 2 na mieri 8. Ncio miaka 2 na nuthu. Miaka 2 na nuthu. Ugu agikorwo ni waikare thini wa wathani wa matura ri. Ni uria maundu marutaga wira. Muno na gacokeria ngatho tondu ndarutire na muthuri umwe wari na reputation ya iguru muno. Ogwitwo former governor Francis Kimemia. Na wamenya ari head of public service thirikari ya Kibaki. Na bururi ukinya he handu tukinyite ugatuika thirikari o mundu wothe arauga thirikari ria nonekana njega bururi wa Kenya yari ya Kibaki. Ugo ndoria mame driver gari mugathe Francis Kimemia ari gacokia ngatho muno tondu ni atutrainire muno gutuika atongoria thini wa thirikari na Kurani government na Jeff muthi division hero hogerwa thirikari ingi neyo ne mone Kurani no ndorani off head wari na farafara tondari ndambire ngioyo ndi minister wa farafara na thitima na nyamu yetagwo public works na disaster management we ndari na ndoketinya na disaster management no ni ngari ya mwaki kwa heo tukuno rahurirwo thimo ethie na gukwika horie ngari ni ciekire accident na andu ni magoire demu riu niwe wari wira ucio arafu ningi na kubo farafara na wamenya Nyandarua nayo ni ndu wa historical injustice farafara ciao ciakoretwo cinjega na ni ndathondekire policy ya Nyandarua roads equipment framework na niwe huthikaga kinyo muthe tukigura machine cia makiria ma milioni 500 ngicoka ni ndu wa electrification ndoka kinya guku kwa rural electrification igo ya transformer cia thitima na tukahota gucidistribute alafu public works ni mwako wothe wa muingi kani thukuru kani thibitari kani kenewe ni ndacoroithagia designs icio drawings icio the supervise na engineer makwa kwa kisha ni cio kawega na advantage yakwa ni ati degree yakwa ya mbere yari ya science mathematics physics and chemistry ogwo maundu ma mathabu I was very competent in it riu tuka make sure drawings icio ni cio kawega kuma ngicoka ngitransfer ngitwaro education culture and arts riu kunu ku ndarikiirie na githurano gia gikuri andu a Nyandarua magigikoria mekire Nukigioka okigomoro thie pio mutiro ndo murabateithia no muthiri marari ari maratwenda omothe marerete muno maturagia twathire ku na tukamera turi okuo no turi gicokereria tondu tutingiurira wira na riu ri county cingikiura atia kwina andu akuo
for example twina andu aria tugaga ni professionals counties ni kuri architects ni kuri engineers kwi mawakiri arimu yes county ri tungikoragwo ate wira witu ni wa kuruta tuga transport talents tugacirehe Nairobi no county citu ni irathuka kana ni Nyeri kana Murang'a kana Kiambu kana Nairobi kana kuria kungi no guthii uguo tondu ni gukuringana na professionals kaingiri professional ni andu makoragwo na reputation yao na matiendaga guthukirio ritwa uguo kiria mekaga tau no riu ni ndaumire county ngigicoka Nairobi guthii na mbere na wira wakwa wa wakiri tondu no muhaka ciana ciakwa irie na ngithomithie na no ngukienda gugithukumira mucii wakwa na ciana ciakwa riu ria ndauma county ri ni tondu andu aria megucaguranaga ri ni mona uyu governor ndagiriire kana mamuhe kura ciaga kuiganira mekira governor ungi ciake ciaingaiha riu no muhaka ugakora Jeff tungiaga kurora ati tukakorwa ati talent ici twina cio nicio turatapu tugacokia county citu county citu ni iritigagwo thutha muno tondu yuma professional ni ekwenda aikare handu aramenya one taru ungite professional atige wira permanent company ne Nairobi ri athie county ni rugo wira ucio no contract wa miaka iri kana 5 tonyo na ndiakingirire aria maingirite mbere ndoi maikarire 5 acoke igwe ati thutha wa miaka 5 ni akauma ni kuga handu andigi uyu wakwa ndirarutaga ri kabandige njikareha kabandige njikare haha ukirathie haria contract ka miaka 5 wira ucio cokio thire to riu wathira ri ningi ukwambia ningi kuka kwambia square zero which is kirego guo muno ugu kira tungihoya counties ni ati ukukageragia kugia na continuity hekindu twitaga thini wa watho kindu tutago legitimate expectations legitimate expectations ni riri ni ndakwandika wira contract ya miaka 5 tiga haha gatagatiri kuguhohia nigetha riri mind ciakwa na hakiri ciakwa ciothe ri cikare cia tondu riambia kunyinainia miaka 5 etathirite legitimate expectation ciakwa ni gucenjia na ru priority kuma haria ndirarutaga wira nyambie gwiciria contract ino yathira ngathiha uguo no twire county magakoragwo na stability political stability nigetha agoni governor kaundu karia ambiriria agoni muthingi enja wa thibitari agaka akarekia miaka 10 igithira kana miaka ingi igithira riu mugahota gucenjia no hindi ciothe miaka iri impeachment mana niki mana andu acio matingihota kuruta wira wega nigithagathago right tukorwo tugicokereria muthikiriria ni wa keigwa no undu uria wi fatare Kenya be gumenyithio maundu meri na ihenya eheria kigio na minoga ya gutinda kuite mirigo mingi na mirito kiuma gwika shopping yaku oya kanya gaku ugure kiria giothe urafatara kugerera citizenduka.com kana download app ya View sasa ushagure Citizen Duka utekurihio na ndururu shagure irio urafatara na ushirihere na Citizen Duka makurehere ginya o hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 angikorwo ri matura-ini ma Nairobi guku gwa Citizen Duka delivery uratangikirwo narua na mituki hiwi hokeire wandu aria wendete no ucio wihokeire wigiriki wa gutwara ciana ciaku thukuru no ucio wihokete wa gukwira indo ciaku no ucio gutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana mathaini ma utuku riria uri mihango-ini yaku riu turakurehera wingo ni njira njega thorime na njira nguhi ya ukui na ina meterfa mena wigiriki rumwegane ati customers ni maraheo cashback mathi na Wigo download Wigo kuma Play Store kana App Store kana kuria kwa Wigo andika kiugo Wigo kuri 20425 onawe ukuo no shaba mafatara onamo ni maingi ma besha na nikio tukwenda gugutuga na ciringi 500,000 icio ni ciringi nuthu milioni ni waigwa muthuri ogwitwo John kuma kure mwena wa Kinangofu ni anengero ciake 100,000 tugugutuga na kibanji kagia ciringi 500,000 nuthu milioni ici tugukunengera wona webanga ni atia ungika nigetha wamukire bia ici hinya *272*1 hash ekira okay wekira okay muthikiriria ni wekira pini na ni wakoro kiingira thini wa kitaitano gia ciringi nuthu milioni ndugacoke na thutha ciringi nuthu milioni ni njaga wina cio ni iguguteithiriria ni igugukinyukithia ikinya na rucia ni tanyite gukorwo igicoka thukuru tiga kiumia giki okiria kingi mena ciumia ta igire mucie wibange hinya *272*1 hash ohote gukorwo wikaire wega no rikane tugaga mawatho na mikana kuhuthika nake murimi uri urarima
arabatara kindu gikumuteithiriria. Tugaga Shujaa ni mundu ukiraga tene akaruta wira wake wa gutwara makorofia, agatwara wira wake wa gutwara iria, agatwara wira wake wa kugira thimiti kana mahiga kana kagoto. Urabatara ki? Urabatara ngari ina hinya, ngari itangi guconora, ngari iteguthie kirugamaga. Bas Shujaa niwe mundu ucio. Nikyo ngwenda gukwira ciegie Toyota Hilux. Toyota Hilux ni ngari njega na kuri mamitaga Toyota Hilux, kuri mamitaga Hilux, na turari horo wigie single cab kana double cab, 2.4 liters kana 2.8 liters, manual kana automatic, 2 wheel kana 4 wheel. Toyota Hilux ni ngari njega ya kuruta wira o wothe. Ithondeketwo na gikiro kana na ugi wa gikiro ke iguru na ihinya muingi na nigugucokeria mbeca ciaku, na nikio Sifao Mobility mari gwatandiro na mafengi magi marakwe mweke wa gukoro kinuka na ngari ino. Muthikiriria ndwethi muici 0800723222 ni ngari njega kuma kure gwa Sifao Mobility. Aretha 2 na dagika 30 kana dagika 28 ino ni ceceni hakuhi nawe twinawe githaini giki tugikurikania uria mathaa maikarite. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Uramukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mu. Inoro Wagenye ndina kiuria horo yo wa devolution weri woni waku ni uriko? Devolution ni koretwe kiruta wira uria yathiriirwo ni gatiba, ni koretwe gituteithia ithui. Devolution ni ago held mwega Jeff uri wekika thini wa bururi wa Kenya ni kugia na devolution. Okay. Tondu maundu maingĩ maria makoragwo me thirikari nene ni matamburukirio magitwarwo mashinani, no riu ri tuyuria atiriri ni matwarwo ni makinyanira. Mau ni maundu meri tofauti. Ni wega muno gutwara maundu mau kana wira ucio atwarirwo at county government. No atwarwo ri ni wakinyanira uria kwagiriire. Hau ni tureyuria na gakena muno riria kwina devolution conference gauga atiriri nima maundu mau Jeffrey matikinyanire uria tungienda makinyanire igana kwa igana. Gitumi niki? Gitumi kia mbere ni riri Jeff. Mahinya maria of course ndunginengera mundu thiu gake nyumba iria na nduna mune mbeca cia kugura mahiga, kugura thimiti na kugura muthanga tondu egwa kana ki kana ona mbeca cia ukigura ikingi engeko ni nyumba ya mabati aragiaka ya kugura ikingi ya kuriha mafundi ya kugura mabati uguo ri heka undu kagire ati ni twatamburukia mahinya mathie mashinani no tutinahota gutamburukia resources tondu twiragwo resources follows functions. Dwaneana wira kuria mashinani no resources itinafuata. Uguo andu acio ri mena wira wa kuruta no matire na resources cia kuruta wira uriku. Kiu ni kindu kia mbere. Kindu gia keri Jeff tugacoka tukeyuria atiriri tondu twatamburukia mahinya maya tondu taru ngirora ona riria ndakiri county he fara ni kuri kindu gitagwo road register thini wa national government igagwo ni Kenya Roads Boards. Road register ikoragwo igaite mabarabara he barabara iria cia national government iria ithondekagwo ni Kenha na Kera na Kura. Okay? Yes. He ingĩ nacio cineagwo county government actually from class F, G, H and any other unclassified road. Ikoragwo ya county government. Yes. Now county government ri ni mwamitumira resources no itinaigana. Resources icio mwamitumira na itinaigana ri tubarabara tu inayo ri ndikuhota gwaka. No tugacoka tukeyuria atiri na nikio ndirake na muno ria kwina devolution conference. Tondu ni tweterera mbeca kuma national government ri he kiuria gitacokagio no mwaka tuyurie kiuria kiu muthenya womu na ndiraugire riria kiuria kiu gigacokio hindi uri tukamenya ni twambia ku discuss about devolution. Kindu gitagwo own source revenue. By the way haya tuyurie tiriri Jeff Kiambu ye haha Kiambu resources iria era kana economy iria thiaga na mbere Kiambu ri ni contributaga hari national kiti the niria yothe thirikari taru thirikari irathomire budget ya 4.2 trillion. Yes. Na itiguo Kiambu ri ni gukora hari 4.2 trillion ri no ko Kiambu mahotha makiria ringi ma bilioni 500 kana 600 eiki Nairobi nayo ri ringi niyo yahotha haku trillion nimwe eiki
kaunti ĩrĩa ĩngĩ nayo ĩna harĩa rĩ tondũ mbeca ici nĩcio cikuoywo ningĩ igaĩrwo rĩ yahotha kĩ ndaroraga icio cia own sales revenue ngona Narok nĩ tongoretie na gũkorwo yoete mbeca nyingĩ mũno yoete kũrĩa na kũrĩa kũ very good Kiambu ĩrũgamĩire 5.4 icio nĩ ciayo iria rĩu yatigwo nacio Kiambu as a Kiambu county na nĩ atia tuga kũrũ Kiambu no empower in its own sense revenue ya babatire kinyie bilioni 10 rĩ ũguo na kĩrĩa arategemera kuma thirikari nene no kĩanyihanyiha ũguo budget nĩ yanyihanyiha kuma national government tote ku empower county cituri tuciikirire mechanism na tuhote go strengthen cihote ku generate revenue yao nigetha maundu mao mahote kuika atia kuikira number 2 nayo revenue ya Kiambu irahotha to the national government ri tuge atiriri ituike proportionate na kiriera neo nigetha gutigatuike atiriri ni ndi governor ka county gakwa guikara oguo utire maundu marathie na mbere jetereire ngaheo mbeca ni national government no ahothete national government nigetha ndeherwo ni county ici ingĩ nawe ndũraruta wĩra ũguo ũrenda niĩ iria ndahotha cigĩũka ningĩ kũgayo gayagaĩrwo nyingĩ nwanyita na niĩ hothete nyingĩ rĩ ona itiraigana cia wĩra ũrĩa njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩruta gwakwa macinani rĩ ũrenda gĩcunguruma gĩakwa debate ũrĩa kagĩa Jeff rĩ hau nĩho tũkahota gũkorwo tũkiuga atĩrĩrĩ Kiambu ĩrahothire harĩ budget ya 4.2 trillion rĩ Kiambu ĩrahothire bilioni 500 na marahota ciao cia kũruta wĩra marahothera ciao milioni 500 ũguo Kiambu rĩ nĩ gayagaĩrwo kĩgĩna kĩnene nene na inyuĩ mũtarahota kũruta wĩra rĩ tutige kũmunania tondũ rĩu rĩ ũrikaraga thĩ ũgeterera Kiambu ĩhothe no ciatua kũgaywo rĩ nĩ njara rũhĩ njĩkĩrĩra that is a debate that should be there thini wa namba ithatu Jeff nigetha ndikie njume hau namba ithatu he mawatho meho and I challenged the Senate another day Federal County Minister Kinya wa Githomori ne Senate Committee on Education yokire Nyandarua na ngimithondekera concept paper ngimera atiri he maundu meri matatu tungienda muhitukie taru kindu kia mbere ndamerire mahitukie ri reke kugie na national registration ya Senate ya go standardize scheme of service ya arimu ya ECD thini wa Kenya niki tweka oguo tondu gukorwo kauma haha ukauma kwanyukia ni Kiambu Jeff ugathie Kiambu ugakora mwarimu wa ECD wa Kiambu ri ararigwo ciringi ringi no mwana ndiraheana ringi araheo 30,000 naguo ukauma hau ugathie ringi Bungoma ukawa Bungoma ri araheo 10,000 ukauma hau ringi ukauma Bungoma no mwana ndiraheana ndirugwa maheagwo 10 ukauma hau ringi ugathie Waturukana ringi araheo 7,000 disparity no na ni ciana cia Kenya othe marathomithia ri ciauma ku kaiseni titangi karathi yokena watho wakuga atiriri scheme of service ya arimu the ECD Kenya ri mariheagwo mushara uiganona wa diploma ringiraga job group this akauma job group this ati mwarimu no transfer au Kiambu athie Githumo na arute wira nayo mushara uria araheagwo no riwe kuma Kiambu athie Githumo akore mushara wa Githumo ni munini kana wa Githumo nake ume Githumo ke Kiambu akore wa Kiambu ni muingi disparity one ni ciana cia Kenya ri ni mwana uri kwa kire application ya ciarirwo Githumo ni uri kwa kire application ya ciarirwo Garissa ciana icio ciakorire ku to standardize ago ni maundu na mama kiago ni irathi iria irakwo standards tugie na standard no the governor kimemia tondu ni athondekaga kinya committee ya quality and standards ati no muhaka irreducible minimum ha ni ho tungikinya gutigakore mwana wa Kiambu arathomera cukuru cia Ndoro na ke mwana wa Turukana arathomera cukuru cia Mahiga ciana icio ti ciana imwe tuli kindu kimwe ndahitukirie gicoka ngire policy ingitagwo ya village polytechnic revitalization paper nio nawe endaka kurehe riri ati polytechnic tondu ni cia divoviru igithi county ri nicio centers of development kai tutangiuga atiriri handu ha Kiambu ni akire Limuru polytechnic Nyeri ni aka Nyeri polytechnic iria ngi ni aka kina kai tutangigia na standard tugia atiriri thini wa region ino ito ya Sereb ya Central Kenya's economic block county komiri ni tuagia na polytechnic igiri kana ithatu nicio center of excellence in ICT nicio cici tucio the tuitirire haria
Nonyita haya nitwagie nginayo nayo ni specializing na mechanical and engineering ugu makanika mu the mari refined mari thiaga kuna na kuna iri nginayo ni yage ni ya fashion and designs airitu ya maroka magatuma nguo magathondeka njuiri ati wenda guthondeka njuiri na gutumirwo nguo njega uri thiaga polytechnic ye Murang'a iri nginayo ni yoka ni ya ICT wenda technology iri koragwo kuna nitwahota ku pool resources hamwe to come up na indo njega muno na twahota gukorwo ati ni tura produce a hybrid of something na to on addition no to she export kinya market maundu mamwe Jeffrey we must think outside the box guraga uria county cia kurite na kuoya revenue. Yes, county redona the muno ri ndarora ni county ya Tana River ina 96 million on source revenue. County ya GRA ina 150 no ni abatirite ari 150 financial year no ni ashokire kia batire ginya 164. Okay, Tana River ri yari 90 actually niko guithia aguithirio nayo ucoke urore county ingi gukutaru hena county Samburu ri 256 Nyamira 687 million na de 558 million. Hedena ore turari horo wa county ta Nairobi irahura 19 billion. Good. Okay, 19 billion. County ya Kiambu na Narok kore irahura 4.9 billion eo ni Narok wanyita. Kiambu dakora 6.9 billion. Ona good. Eure warora besha ici otoguo rauga ri tika county ya Nairobi, county ya Kiambu na county ya Narok. Tathomera Turukana. Turukana ri Turukana haha Turukana wapi Turukana ri ha 220 million. 220 million. No ya gairwo besha shigana from national government. 14 14. It's actually the second after Nairobi. 14 billion. Uguori. Matira generate no iria cia Kiambu. Dikane turaiguana. Dikane runa debate yo. Matira generate kwao. Yes. No iria cia contribute ni Kiambu kana Murang'a kana Nandi kana Nyamira cio kana Nairobi ri. Yes. Nio maragairwo nyingi. Which rationale is that? Hatire disparity on nene muno. Haya wajia ri gukurite 150 na ndrenda ugathomera iria ma generate versus iria magairwo nigetha debate yo iganane nigetha tukona atiriri we waneana ki na wamukira ki ndikane turaiguana hamwe ginya hau. Yes, nigetha riri turia atiriri devolution ino ri tuihothaga kitiria nene. Yes, cikowe ikagairwo andu angi ni had a problem. Nini kyo ndakuhe muhano ucio. The devolution need to address the own source revenue. Nitha tukauga atiriri hari budget yanyu ya turunyanda no twagithomaga budget ya 7 billion. Yes. Tukugukerwa atiriri hari budget ino mwathoma ri murarogota 1 billion na inyu na nyu murarogota 1 billion kana na whatever murakirogota to kumuhe nuthu na nyu mwe generate nuthu mwana mori uguo ri you review your budget downwards. Yes. To nigetha gutigakorwo atiriri we ora hotha national government no resources icio ciothe ninge ikoyo igatwarwo kundu kungi tondu ri warari agokia ni Kiambu yo ri Kiambu ina andu hakuhi about 2 million residents. Actually it's almost 3 now. Yes. Census iria irigite 3 million. Kiambu ri ina andu milioni 3 andu icio niguo me kunyua dawa nyingi pio tondu niguo me kurwara. Andu icio niguo me kubatara cukuru nyingi pio tondu mena ciana nyingi muno niguo andu icio niguo marabatara mai maingi pio tondu mwaka manyue na methambe na mahure nguo na meke kiria kingi. Uguo ri ria twagaira Kiambu besha imwe na Turukana ri tweka atia nikumoraga turamoraga andu icio tukumanina turamanina tondu dawa icio marethanaga nironire muthenya ungi haha ruirwo andu makirwira form cia basari kinya makoraga na ha ni Githurai Githurai gira 45 bari ari na itiroiro. Yes. What is that? Haya thaa ithatu itigaritie ndagika 18 ona twacoka nderetire twina yo riu ni ya horo wigie kwandikwo kwa arutani 16,000 aria tugaga na interns kuredo maranegena makauga maheo wira permanent kuredo marauga maheo wira permanent matige maundu maingi thaa ithatu igikinya muthikiriria tugukorwo tutigitie ithaa rimwe na ndagika 18.
uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro ni station ya kwa ya maisha. Inoro no irashina Mungu. Nĩ thaa ithatũ ĩtigarĩtio ndagĩka 17 reke nyambe njoke kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Sifao Mobility na tũranagia Shujaa. No nĩ ũmenyete twĩna Hilux Unleash Your Shujaa na ngwĩrire kwĩ maũndũ merĩ, kũrĩ andũ mamĩtaga Hilux na kũrĩ andũ mamĩtaga Hilux, tugaga Shujaa nĩ Hilux. Tareke ngũrie no Shujaa. Njorua nĩ mũndũ ũrutaga wĩra na kĩo, njorua nĩ mũrĩmi, njorua nĩ mwene hardware, njorua nĩ mwaki, njorua nĩ mwene macadamia, njorua nĩ mwene avocado, arabatara ngari ĩgwĩtwo the Toyota Hilux. Shujaa nĩ mũndũ ũkĩraga tene kwĩyethera na ngari yake nĩ Toyota Hilux. Mũthikĩrĩria, Toyota Hilux ĩthondeketwo nĩ Toyota na nĩ ĩkoragwo ĩgĩtiria maũndũ maingĩ mũno na nĩ ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra na kĩo, na to ũguo tu nĩ gũcokageria mbeca ciaku. Ũngĩenda ya 2.4 liters, 2.8 liters, ũngĩenda manual, ũngĩenda automatic, ũngĩenda 2-wheel drive, ũngĩenda 4-wheel, Hilux nĩ harĩrĩirie gũkorwo gĩkũrutĩra wĩra o wothe. Sifao Mobility marĩ ngwatanĩro na makaa na mabengi marĩa mothe manene ũĩ magĩkũhe mweke wa kwĩgĩra na Toyota Hilux ũkaheo 100% ũkarũgamĩrĩrwo. Horo makĩria mũthikĩrĩria oya namba ĩno 0800723222 nĩ ũndũ wa horo makĩria. Tũraria horo wĩgiĩ Sifao Mobility magĩkũnengereria ngari ĩno ĩrĩa gũkorwo ĩgĩkũhe wĩra ũrĩa ũkũruta wĩra mwega. Nĩ ngwenda gũthomera marĩa tũharĩrĩirio ikĩhanda wega thaa ithatũ cia rũcinĩ nĩ mũhĩa wa maine. Thaa ithatũ ĩtigarĩtie ndagĩka 16. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. IBC kuga nĩ harĩrĩirie gũcokia mwĩhoko wa mũingĩ mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027. Akenya gũtetia honge ciothe cia thirikari thutha wa Ruto kuorota mbunge akĩmakuruhania na ungumania, na ataramu ũgima wa mwĩrĩ gũtara atumia arĩa mehotete matika maĩrĩrie gwetha motungata ma ũrigitani. Macio na mangĩ maingĩ no na cihanda wega thaa ithatũ rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Haya basi, reke tuthiĩ rĩu na ngũririkanie oya thimũ yaku hinya *272*1#. O rĩngĩ oya thimũ yaku hinya *272*1# na wĩgũrĩre voucher. Rĩu twatigaria wega ithaa rĩmwe na ndagĩka 14 nĩgetha hote gũkorwo kĩinũka na kĩmanjĩka gĩa ciringi nuthu mirioni *272*1# wĩinũke na kĩmanjĩka gĩa ciringi nuthu mirioni rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twarĩkania na maũndũ megiĩ Sifao Mobility, nĩ twarĩkia maũndũ megiĩ own source revenue na devolution, nĩ twarĩkia maũndũ megiĩ county. Tũrenda kũria kĩũria gĩkĩ kũrĩ mũrutani, ndĩbũtaga mũrutani tondũ arĩ mũrutani. Arutani maranegena, nĩ ndĩronire mũkĩnegena we wĩ ũmwe wa andũ arĩa maranegenaga. Kũrĩa kuona ti nĩ maranegena mũkiuga ũhoro wĩgiĩ arutani aya 16,000 kwĩna mwe megwĩkwo promotion na nĩ kũrĩ mekũheo wĩra wa interns. Makiuga nĩ slavery, makiuga nĩ kũhũthĩra arimũ. We he mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ hau? Na ũririkane twĩna andũ atatũ kũrĩa bunge. Twĩna Omboko Bilemba. Good. Twĩna mũthuri ũngĩ wĩtagwo Socini nĩ tũrakuo. Socini nĩ aumire. Nĩ aumire kuo. Twĩna andũ atatũ ngwĩciria kũu. Marĩ arutani, marĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ici na marĩ okuo. Ndĩmatetagĩra maũndũ maya. Thank you Jeff. Actually tikunagena ni kwaria na gukiragwo kwaria ti gutua cira. Yes. Njoke njuge mugikuyu ndahĩtĩtie akiuga rũrigirwo etagĩrĩria mũkwa. Jeff
undu uria wiho ni ati hena arutani maratangathirwo kwandikwo ni kamiti ya wandikani ya TSC. Yes. Na marandikwo me intern. Ni ta kandarathi. Yes. Na ikinya riri rioirwo wa mbere ni undu wa kugeria ku bridge the shortage. Tondu ngukoretwo na shortage shortage ile rugamite ni hakuhi 116. Yes. Tondu wamenya ni twacenjirie mutaratara wa githomo tukiingira mucaratara wa CBE ti CBC riu ni CBE. Twaingira CBE ri gugikorwo ni kwagea na demand ya arutani aingi muno maandikwo. Yes. Na aria mekuo ri mekuo retouring ni kuga ucokio riko hanini ni getha uferegenywo uturaturwo kidogo na tha ici he retouring irathie na mbere ni getha waline na mutaratara uyu mweru woka ni getha nayo understand wega ni getha ugithi guthomithia ciana ni uwi uguo kiria kuri ni ati na haha tugaga wa mwega ucirwo to wa muru haha thirikari ni igeretie tondu thirikari kiria ronire ni atiriri wona twandika all the permanent and pensionable matikota kwandika arutani aingi uguo aya maingire ni wega mambe maandikwo na kandarathi me intern thutha wa miaka iri mabsubo na ni kwenda gucokia ngatho tondu Jeff turari nawe haha mwaka urari ho mwaka wa 2024 kuri arutania AJSS maturaga ma demonstrator guku arutani 46 mandikitwo na kandarathi na arutani ucio Jeff as we speak today all the name absorbirwo in permanent and pensionable ndino wega kurora maundu na njira ciothe na irari ikinya riega muno thirikari irekire tondu ona tweciragia mbeca icio citikuoneka na ni ironekire na marabsorb othe na permanent and pensionable which is okay tondu ni kwari itua ria igoti njire ta wakiri tumitaga court precedents that well yaugire ni mugaru na watho kwandika murutani na contract tondu de providetwo na ru uria tuga atiriri ona kiumia ri na igutia twikire degree ni kurutwo rui tondu ikiguire cianari cikirathi citiri na mwarimu which is less evil tondu na toga kwandika aya maga kwandikwo ni thirikari ri murigo ucio guikiria ciari na ne ciari me kwandika twina kiama Jeff turathondekire kiama kiretwo Isaac then kiama kinyitithanitie honge ciothe ciria cigithomo kesha kepsha kiwota kithawa kinya kiama gia ciari ki hau kinya kiama kia private ki hau nigetha tuhotaga gukorwo tugicira ndeto na njira iria yagirire uguo kire ingiuga ri ni kinya riega wakeri njoke njugi yo Jeff Fururiu ndiramenya niki kirathie na mbere tutiri ungirora na ni tondu ni andu meho ungirora mubunge wa Emuhaya etagwo Boko Milemba Boko Milemba ri ni we chairman wa kiama gia kupet thini wa bururi wa Kenya yone kindu kia mbere na mbunge wa Emuhaya ni county ya Vihiga haya mbunge wa women rep wa Bungoma ri etagwo Catherine Wabirianga hari ko no thaisi nowe secretary wa atumia kana gender secretary kiama gia kupet ogwe na ite igiri thaisi ri mbunge wa Dikanwa Imenti South or North etagwo Titus na Ikuni ari secretary wa kiama kiana ti Meru mbunge rathirire ri kurari mundu retagwo Ronald Tonui arare assistant treasurer wa kiama gia kupet na kiarare mbunge wa Bomet Central no girothi mbunge ori ona Jonyutu senator wa Muranga ari nari thiini wa education no ari chairman wa education committee thiini wa senate tigari maracokire kweherio mbunge ori tietindire na arutani akuigana acha arutani maiguyo ona socio ndarakiri ho Wilson na T secretary general na arare nominated MP Jeff tutikiuga gutiri na arutani akuigana mbunge yo na ngoria tiriri riria mbeca iraga tondu thirikari no ugedire na mbeca cia kuigana cia kwandika permanent and pensionable abuge acio niki mareka matirahetukia mawatho mangifeva murutani na maikarire ite icio ni gukorwo platform yo mahuthirire mari arutani magikinya hau kai bururi ugithiaga ate kai andu maikaraga atia tondu ariri ni turanege na tutiri na mbeca cia kuigana cia kwandika tondu ri guthiaga atiriri Jeff na tondu anagikorwo thirikari na ndakwira munyaka uria ndagire ni ati ndarutire na governor wana rani thirikari national government tondu hindi ya Kibakiri ni amaranaga thirikari na iti ya Francis Kimemia wacio Jeff tuni twathomire budget ya 4.2 trillion igithomo ni njega muno na by the way ministry ya githomo iraheo bilioni 700 maigiri
shy away from a trillion. Good. In fact, by 2030 projection cia bururi uyu githomo ministry ya githomo kana githomo thiini wa bururi wa Kenya gigukorwo gikioya makiria ma trillion imwe hari budget ile yothe rithomagwo. Na ni tura struggle na capitation. No niki niki reke njokie kiuria kiu na ndirakenire muno riria Mbadi ararehire mujadara wa kuga mbeca itiratumwo ciothe to turakoragwo twihithite yes no thoma budget ya 4.2 trillion ucoka gogo ko kauga atiri ndina budget ya 4.2 trillion no riu otoria tubangaga budget ya mathiko turenda 50,000 100,000 kurigana na uhoti wanyu twacoka tukauga atiriri Jeff ni agatuhothera 10,000 muhia nake ni agatuhothera ni agatuhe ngari iri gakuwa andu no wamenya ni gutaritwo budget ini no to ni aheana ndoi no kurutwo Wangenya nake ni akaruta mbeca cia irio ni akaheana ngunia 2 cia mutu andu marugirwo ngima uri ungi nake ni agekona ugu budget ugu niguo ikoragwo ihana wathoma budget ya 4.2 trillion wacoka wathondeka nyamu ciitagwo revenue streams revenue streams icire urenda kuga hari on source revenue hari mbeca iria tukurihia driving license andu makirini uri tukurogota bilioni 1 tume hau hari andu aria mara export macani ri tukurogota kina tourism sector ri igutuhe kina twendia thitima ri tukuoya kina no anyita to ugathii ukauga KRA ri na thaici na Nderitu wa Muriithi ri uri wari governor wa Laikipia ri ni njamba njugi muno ri ndanaruta wira nayo ri tukauga tukurogota trillion 2 niguo ugacoka ukauga 2.76 trillion tondu itina igana ri ni nguthii China ngombe ugathii China ugwitireire magukombere bilioni 600 ri magakwira ehe mundu iria ora tugukombeire nduhotete kuriha wega tugukombera meri haya on source revenue no kuga ni wagucia kuma tourism na kere jenzi ka protest muno tourist makora umara hote trillion 2 Nderitu wa Muriithi witu ri mwana wene ri akora arogote emwe hena deficit budget ino igathie ikagia na deficit yagia na deficit ri ugucoka thie haria wiki atia ni ku review downwards ukauga ndugite nguhe tondu ikigwitwo 702 billion cia githomo ri ticio igakinya tondu wageria kurogota na gukomba na gwika atia cia kinya bilioni 500 ugucio nicio guthuire principal atiriri nake principal ri tondu amwirite agatuma icio ri ni aheire Jeff contract ya kurehe bebe Wangenya heo contract ya kurehe bosho uri ungi nake heo contract ya kurehe mucere ugu andu acio ri nao macemania ugu yaikio ikaga atia ikagie rengi good ni wathi unyihitio temete ugicoka gukora ri budget ndi na igana ugu no mwaka twambie gwiciria atiriri budget ino ya githomo ri tukami finance atia na tutige guikara what we call farcical life ina fallacy ni kuyenia turehenia ati mbeca icio na itiriho ugu no mwaka twambie gwiciria riu ona arutania turugite tukwandika permanent ri mbeca ciku cia kumandika permanent tutikiambe tumandike contract mandikwa ingi twambe tuihurie deficit oria time irathire thirikari ikoro ya rogota revenue tukorwo twakomba tuoneka economy ni ira improve tumenye kantu gucoka tumandike permanent ugu that is a debate igienda muno na Jeff ni direnda tuthondeke na turageria nturaraniria na honge ciothe cia githomo ni turenda tuthondeke kindu gitagwo National Education Day kana National Education Week nigetha tugoka hamwe tukorania atiriri bururi witu hari mu githomo ri ciana ici citu turenda ithome githomo gia tuhu kiuria kia mbere is it sustainable is it sustainable even turenda kumi sustain ri tugu sustain na ki tukuruta mbeca ku Jeff head debate irathie na mbere umuthi atiriri haha he cukuru na ndikumigweta haha mitambo-ini mugunda munene muno cukuru yo ikaga atiri na ndakenire muno ni principal ucio ena ciana makiria ma 1,000 akimenya tondu ndina mugunda munene ri ni nguri mangano akirima ngano ngano irari mari akamikonyora akamithia akaruta mutu wa ngano migateria na cabaci iria gucukuru yo ri ni ciao cia thukuru nona ni anyihanyiha muri gukuri aciari agicoka agikogwe akiiga ng'ombe ku
iria rinyuagwo cai kana ucuru wa ciana ri ni ng'ombe ikamagwo agika uguo no ciana ni ciendete nyama muno kwanja imwana to cukuru ni imwana ng'ombe menda kuria nyama ri matiguraga buciri acha ni ndume igire kana emwe nyitaga gathinjwo nyama igatinangio kimwana gikaria kinuku kiega we ikaigua ikambia guthigina season ni arotitaga mwaka uyu ari mangano ri mwaka uyu ngakari ma mbembe na mboco igatukanio uguo riria kurarugwo mucere na wa mboco ri araruta bado mugunda wa cukuru riria kurendwo ngima ri mbembe iria nicio cikoyo igathio igakonyorwo cikarugira imwana kwaje kiraria ngima ya mutu wa kiria wagithei na bebwe Keshukuru jegeo. Goria triri. Those are debates we need to start discussing. Agonu atho gufatara ocenjio ri tutwe cukuru citu semi autonomy in generating their own revenue. Nigetha burden ino ri na wenyihanyihire muciari. Na nyihanyihire na thirikari. Tondu thirikari ri ikugeria kurogota revenue ikamura ntoratu ma 22 na 244 na itirakinya badia gokaga twira geretie no ndimuoneire 16,000. Nimukumuraga. Na atiri kugira ruta mbeca. Yes. That is a debate. Thank you muno wagenye tumona wagenye tutagira maundu megi mathukuru githomo na maundu mangi maciona ni twakeria maundu maingi muno ciege devolution conference twari maundu maingi muno maria makirikuo na tugikona kanya kangi ni tukamwita hari debate tukwenda gukorwo twina gwichia Sunday egi maundu ma devolution conference. Thank you very much wagicoka kure Nyandarua ukigeithania muno niri kugeithania muno Jeff njukiririe otene toka guruka rimeri akirirwo gatihana ke muhu gathukumira ciana hatiri undu ungi na tukihoe bururi uyu witu ikare wega na twiyurie tondu bururi ni witu gutire kundu tuguthie challenge cioka tutigaciurire tuhana ta atongoria well thirikari ni irageria no ndingihota iki no mwaka tuuke na ithu tu contribute na nikio Ngai atuhete ugi ucio nigetha tuteithiririe thirikari na wala me thirikari ni twaringaringa mirango tugiuka kumuhe idea ri kaingi ona tutikoragwo tukiuria kurihwo trendo wagiriru thini wa bururi witu thikiriria tuthondeke bururi witu tutire nonge o niguo twaciareirwo nikuo tugakwira na Ngai agiteithia tugathikwo ro guku hatiri undu ungi. Thank you very much. Dongo wagenye wakiri ni muteteri wa ihoto cia arutani arutwo na aria angi uguo twambe tukinyia hau no uririkane ru twatigaria wega ndagika 55 jitanire ciringi nuthu milioni uguciona we na we banga uguthii haria ha star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash ugure voucher wona wagura voucher maundu maku ni megukorwo makegera ndagika ingi 55 tugukorwo twina muhia wa maina rucini rwa muthe ambe tuthomere mohoro ndagika ici 15 tukirikiriria tuke tukumenyithia maundu na maikarite ni thaithatu cia rucini mathako Inoro FM turarikanio ni mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. IBC roigane harĩirie kũigana gũcokia mwĩhoko wa mũingĩ mbere ya ithurano cia mweri wa kanana mwaka wa 2027. Kenya gũtetia honge ciothe cia thirikari thutha wa Mũgathe Ruto kuorota mbunge akĩmakuruhania na mahĩtia ma gwĩtia mahaki, na ataaramu ũgima wa mwĩrĩ nĩ matarĩte atumia arĩa mohete nda matikamayagĩrĩrie gwetha motungata morigitani thibitarĩ-inĩ. There is something going on in our legislature that we must call out. There is money being demanded from the executive, from governors. Ruwe ko Ruto ni arauga uguo ona ndeto ya kuherwo 10,000 kioro-ini no ikoro yama. Na ne tumakaga muno taru ni urona mundu na kiaracagurwo atari kindu makahota kugura mici ya goro muno Nairobi kuria Karen ugakora abungi angi nginya mena ma helicopter. Ni tukirire
twathio ta mutugo ukimwetha na niturikirie kumuona ahurukite munyite kia hinya agacoka agaitwo na ngende muno kihoto kia mwana wakwa marore tondu nie ndi thibitari ndina ciana nathari ndina ciana ingĩ ndire mami ndire Rucinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ gũcokerie ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Mĩario ya mũtongoria wa bũrũri Mũgathe William Ruto ya kuorota mbunge ĩkĩmakuruhania na ciĩko cia ngukumio nĩ ithiĩte na mbere kũgucĩrĩria moni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ. Ruto aranĩkire ambunge na maseneta akiuga nĩ metagia mahaki kuma kũrĩ a minista thirikari yake hamwe na magavana nĩguo mahithĩrĩre ciĩko cia ngukumio hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ gũcokia ciũria kũrĩa cikaro-inĩ. Nĩ ũhoro wamũkĩrĩtwo nĩ mũingĩ matũũra-inĩ, aingĩ makĩenda ũhoro ũcio wanĩkwo kĩng'ang'a-inĩ na arĩa makuruhanĩte na ciĩko icio maikio ngono na mathitangwo. Joel Kimani wa Njũgũna agĩtwambĩrĩria na ũhoro ũyũ. It is not possible that committees of parliament demand to be bribed for them to write reports. Mĩario ĩno nĩyo ĩtumũrĩte ndereti hiũ gatagatĩ-inĩ ka Akenya, aingĩ makĩonania marakara mao kumana na mũtugo ũcio wa ambunge, magĩkĩrĩra nganja wĩigĩrĩrĩki wa ambunge arĩa makoretwo magĩkuruhania na ciĩko icio, o rĩrĩ mehokeirwo wĩigĩrĩrĩki wa maũndũ megiĩ Akenya. Rĩu eko Ruto nĩ arauga ũguo, ona ndeto ya kũherwo 10,000 kĩoro-inĩ no ĩkorwo yama. Na nĩ tũmakaga mũno ta rĩu nĩ ũrona mũndũ na kĩaracagũrwo atarĩ kĩndũ, makahota kũgũra mĩciĩ ya goro mũno Nairobi kũrĩa Karen, ũgakora ambunge angĩ nginya mena mahelikopta. Rĩu ona tondũ ndĩramenete Ruto nĩ arekire wega mũthenya wa ira na ndamwenda mũno nĩ gwĩtĩkĩra atĩ ambunge aya enayo awendete mũno nĩ aici maraiya mbia cia raia. Rĩu ũngĩrora kuma ona magavana matwarwo kũrĩa mbeca nĩ ciũrĩte ta kuma hĩndĩ ya gavana wa Isiolo, ũgakoraga nginya mbeca icio mathiĩ kũrĩa kamĩtĩ-inĩ, ũgatuĩka atĩ we ndarĩ na cira. Na hĩndĩ ĩyo nĩ tuonete nginya Auditor General aruta riboti tene ĩrarĩ kuoya eCitizen, ũgakora atĩ rĩu ningĩ CS yoka morio magatwara maũndũ ithi tondũ nĩ manengerwo mbeca na cira ũcio ũgakorwo nĩ wathira. Tũtirĩ twakora mũndũ wĩ prosecuted, ona tũtiũĩ wĩra wa ECC nĩ ũrĩkũ gũkũ. Maugĩte no nginya ambunge makorwo makĩigĩrĩrĩka wĩra-inĩ wao na kũrutĩra aikia a kura wĩra ũrĩa mathurĩirwo, matekwenderera atongoria arĩa macukĩirwo mahĩtia ma ngukumio, handũ ha kũhũthĩra mweke ũcio gwĩtongia o ene o rĩrĩa Akenya marathĩnĩka. Nĩ tũroria ambunge acio metĩkĩre nĩ ithuĩ twamaheire wĩra na twamaheire wĩra wa gũtũrutĩra wĩra, na mawoni maitũ nĩ atĩ makorwo na wĩigĩrĩrĩki, tondũ rĩu angĩkorwo wĩra ũrĩa marathiĩ kũruta kũrĩa nĩ kũimbaimbia mĩhuko yao, ithuĩ mũingĩ gũkũ tũkĩũmĩraga, mbeca iria ciagĩrĩire gũtũrehera maendeleo magathiĩ makarĩa, na arĩa matũiyĩte makendelea kũrĩa o icio ciraiyĩtwo, manengerwo ciao magakira. Kaũndũ kau gatiratũkenia. Oho rũhonge rwa kũhũrana na ciĩko cia ngukumio bũrũri-inĩ EACC nĩ rũrĩtio gũkorwo rũgĩthuthuria ambunge, kuona aingĩ makoretwo magĩkuruhania na ciĩko cia ngukumio na ũngania wa mahaki, na arĩa mekũnyitĩkana makorwo magĩtacũkĩrio makinya ma watho. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joeli. Na wathathauria maũndũ ma kĩũteti nĩ morotete honge ciothe cia thirikari, rũhonge rwa wathani, rũhonge rwa ũcirithania hamwe na mbunge makiuga ona ruo rũhonge rũu rwa wathani rũtingĩagio cuke. Nĩ ũhoro ũrũmĩrĩire mĩario ya hau kabere ya mũmbunge wa Juja George Koimbũri na seneta wa kũrĩa Busia Okia Okoiti Omutata, arĩa manoiga atĩ ona wabici ya Mũgathe William Ruto nĩ hakaga mbunge na maseneta nĩguo mahĩtũkie matua marenderera mwena wake. Na kũrũmĩrĩra ũhoro ũyũ wa Kenya nĩ mekĩrĩire nganja wĩyathi wa honge cia kĩwatho ta kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania harĩ kũng'ethanĩra na ndamathi ĩyo. Kuma gũkũ Nairobi, Sam Njũgũna nĩ aratarĩria. There is money being demanded from the executive, from governors, from ministers, from people in the executive, especially those
who go for accountability before our houses of parliament. Nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto mũthĩ wa ira kĩgomano-inĩ gĩa thirikari cia matũra na thirikari nene kaunti-inĩ ya Homa Bay agĩũkĩrĩra mbunge nĩ kĩrĩa augĩte nĩ gũtororokia ciĩko-inĩ cia ngukumio. Ĩndĩ uge ũyũ wa mũgathe Ruto nĩ ũgucĩrĩirie mawoni matiganĩte athathauria maũndũ ma ũteti na ũtongoria makiuga uge wa president nĩ ũhithũrĩtie wogomu ũrĩa ũrĩ thirikari-inĩ. Ũyũ arĩ nĩ wakiri Fanya Mambo Kĩnuthia. Ambunge aya kĩrĩa gĩtũmĩte President William Ruto akorwo akĩmarora akamaga nĩ gũkorwo rĩrĩa rĩothe manetwo mokaga ihenya, na rĩrĩa rĩothe manerwo meke ũndũ matiũragia ciũria, na rĩrĩa rĩothe manerwo mahĩtũkie watho nĩ mahĩtũkagia. Nĩ hakinyaga handũ mũndũ angĩkũrora na njĩra ĩyo akona ndũrĩ mũndũ wa bata. Nĩ nyendete kwĩra andũ atĩrĩrĩ, wathurwo nĩ andũ tuĩka mũndũ wa bata, tuĩka mũndũ wa goro. Uge oro ta ũyũ arĩ nĩguo ũkinyĩrĩirio nĩ mũingĩ matũra-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Mwena ũmwe nĩ twamaka mũno na mwena ũrĩa ũngĩ nĩ twakena tondũ ma nĩ yaumĩra ĩgerete he president wewe mwenyewe. Nĩ atwĩra wega mũno atĩ mbunge ya Kenya nĩ ebuthĩte nĩ ũndũ wa corruption, atĩ judiciary nĩ kũbuthĩte nĩ ũndũ wa corruption. Twakĩũria atĩrĩrĩ, tũkĩrorete kũ? Kũngĩkinya mbunge nĩguo yabutha rĩ, judiciary nĩguo yabutha rĩ, tũkĩrorete kũ? Ĩndĩ ona thengia ya uge ũcio wa mũtongoria wa bũrũri, mahinda kwa mahinda kwanaumbũka ndeto cia rũhonge rwa wathani gũthing'ĩrĩria rũhonge rwa mbunge na rwa ũcirithania gũtua matua kũringana na wendi waruo. George Koimbũri nĩ mũmbunge wa Juja, Okiya Omtata arĩ nĩ seneta wa kaunti ya Busia. Tũkĩrwo kura yothe ĩrĩa ĩraikia yes nikaheo milioni 2. Walikuwa wanapatiana pesa mingi, walikuwa wanapatiana shilingi milioni 10 kwa kila senator kupiga kura. William Ruto, my friend, do you have the moral authority to talk about corruption? And we sympathize with you because juzi kumekuwa na opinion poll on the most corrupt person in the world. And we are unhappy that you are rigged. Instead of giving you number 1, they gave you number 2. Tũgũkũria wega mũno no ngũria wega Mr. President. Bunja mbunge ĩyo to nĩ mbuthu. Ndĩrĩ gũtũteithia. Ona mbembe ĩkũbutha nĩ gũteo ĩteagwo. Kĩwaru yothe ĩkũbutha nĩ gũteo ĩteagwo. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Muciĩ wa Tuginotana. Ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ nĩ matarĩte atumia arĩa mohete nda magathiaga gwetha motungata ma ũrigitani matekũrĩa maregunĩrĩte na riumanĩte na ciĩko nyingĩ cia atumia kũgĩaga na thĩna wa kura mũno na macũngĩrĩro. Ndekoima ndũmĩrĩri ĩno yũkĩte rĩrĩ Julia Muthoni kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga na Masea Via wa gũkũ Nairobi matarĩirie ũrĩa magereire ruo thabarĩ-inĩ ya kũrehe muoyo mwerũ gũkũ mũhuro wa riũa. Johnson Mũrĩithi na riboti ĩno ya mwanya gĩcunjĩ kĩa mbere. Atumia maingĩ nĩ makoragwo makĩvĩtũkĩra mathĩna matiganĩte rĩrĩa marĩ kĩviko-inĩ, angĩ makeyaria na mangĩ gũkorwo matekweyaria, angĩ magakorwo matekũgĩa ciana na angĩ magaikara kavinda kanene matekũgĩa ciana. Thĩinĩ wa taũni ya Nguruba nĩ tũracemania na Julia Muthoni gũkũ agĩtarĩria nĩ ikarĩte kavinda kanene agĩkagĩa mwana. Ire maũndũ ma gũkorwo njagĩte mwana ihinda inene, no gatagatĩ-inĩ ga kũhetũkĩra maũndũ macio nĩ ndambĩte kũhetũkĩra ũhoro wa breeding mĩaka 11. Koguo ndakorirwo ngĩhetũkĩra ihinda iritũ mũno ngĩũka gũconceive, na gatagatĩ-inĩ kau ga kũhetũkĩra maũndũ macio mothe, rĩmwe mũndũ agĩthiĩ thibitarĩ ici cia kuona Ngai na nĩtũhũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno. Muthoni nĩ ugĩte na thĩinĩ wa gũkorwo akĩvĩtũkĩra mathĩna matiganĩte, andũ a nyũmba yake o vamwe na mũthuri wake ũrĩa ũĩkaine ta Celesio Nyaga makoretwo marĩ mwena wake na kũmũnyita mbaru o vamwe na kũmũmĩrĩria. Ikarĩte mĩaka 18 tũtarĩ mwana, ĩyo nĩyo mĩaka ĩrĩa twethira mwana, no kĩhiko-inĩ wega mĩaka ĩrĩa ingĩririkana tũikarĩte nĩ mĩaka 20 tondũ twaikara mũno nĩ akiraga wĩta mwana ũmwe wa kawaida ũgeciria atĩrĩrĩ kaitangĩte mũtumia jethe kairĩtu kangi kana jethe kairĩtu kangi ndĩkaikie, no rĩu niĩ ndingĩetĩkĩrire nĩ tondũ nĩ ndendete mũtumia. Niĩ nginya mathĩ kũrĩa ahikĩte mamutumia ũcio ndarĩ anjũria kĩũria nĩ wagaga kũgĩa mwana nĩkĩ. Niĩ ona nĩ ndamwĩraga rĩmwe mathĩ hetũkagĩra maya na maya akanjĩra Ngai wanyu nĩ wagoka. Muthoni nĩ ugĩte thutha wa gweterera mwana gwa kavinda ka mĩaka 18 thutha wa gũkorwo akĩgĩa nda ikiumaga, rĩrĩa akorirwo akĩgĩa mwana nĩ aremirwo nginyagia nĩ kuongithia
thutha wa gukorwo amakite. Ni ndakenire muno nona ndamba ndakagia ni ndamakire gicoka ni undu anga wa uria ndatuire dia thibitari ngauma itare ni ndarigirwo ni ndika ni depression ni bado yanyitire tondu ndakagia ndiahotire gukongithia ona ngimera manyonie ni mathekagirira rimwe na mathekagirira ngarira no menya ni ndaremo nginya ni kuongithia mwana nginya ngari-ini kana kariraga ngari-ini nginya mutumia umwe ni wanyonirie uria ngungithia mwana. Thaisi nona kena mieri 8 ya kange ndingerega no thaisi kena mieri 8 twambe tukarera kidogo ni gutwikiciria kugia kangi. Na kumwena wa Komoroko Nairobi turacemania na Masi Avia uria onake akoretwo akivitukira mathina otamaya na thengi wa gukorwo gwa kavinda gaka ari na ciana 3 tatu na tunaweza kuwa tunaongea vile tunaongea sasa hivi hapa nisikie tu damu zimeanza kutoka hapo mimba inatoka na inaisha. Kaburi nilinusa hivi yani mimi nilichungulia kaburi hivi ni Mungu tu alinihurumia. Ringana uthuthuria woke mwa mweri wa mwaka wa 2022 niwonanirie gicunji gĩa 10 kũrĩ igana gĩa atumia gĩa kuma mĩaka 15 nginyagia mĩaka 49 ingi nĩ makoragwo nda ciao ikiuma. Mutumia wakwa ni amburindaga biũ tondu anjĩrĩirie kũmburiri twahikania o ũguo kũrĩ ndi amburindire mieri 7 thakame yo ĩtegũtigithĩrĩria. Thenya wa rũciũ nĩtũgakorwo tũgĩthiĩ na mbere na gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Riboti Nuru FM kuma kaunti ya Kirinyaga gĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nĩ ngatho Mũrĩithi. Tũthiĩ rĩu kũrĩa mwena wa Mombatha maĩ-inĩ na kamĩtĩ ya ithurano na mĩaka bũrũri-inĩ ya IEBC nĩyanĩrĩirie atĩ no ĩrathiĩ na mbere na meharĩria mayo mbere ya ithurano iria irarĩirio tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka wa 2027. Mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Erastus Edung Ethekon aroiga nĩ meharĩirie gũcokia mwĩhoko wa mũingĩ na anyiti itemi angĩ nĩguo moimĩrĩra ma ithurano icio magatuĩka ma gwĩtĩkĩrĩka. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno gĩikaro-inĩ na ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ na andĩki a mohoro arĩa maragomithanĩtio kũrĩa mwena wa Mombatha. Francis Madi nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ. We are now duly constituted as IEBC and are ready to discharge our constitutional mandate. Miaka iri mbere ya ithurano nene gutafanio gũkũ bũrũri-inĩ, kamĩtĩ ya ithurano na mĩhakanio IEBC ĩthiĩte na mbere kuga atĩ nĩ ĩgatabania ithurano cia ũma na waraganu mwaka-inĩ wa 2027. For 2027, I am 100% willing to have even a transparent server if it's there. Or you can put me in a glass room with all these commissioners and then you can see those figures coming in. We have to do something. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Erastus Ethekon oigĩte atĩ ona gũtuĩka matikarĩte ofici-inĩ mũno nĩ megũkorwo makĩambĩka mĩtaratara ya gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na ithurano cia ũma na waraganu. We have taken an oath of allegiance to God, to the people of this country and to the constitution. Those are the three institutions we are answerable to. The balance between quick results, legal and also verifiability and people accepting, because those are the things that we want to intermarry. Makamishna a kamĩtĩ ĩno gĩikaro-inĩ na anyiti itemi ngũrani kuma gũkũ Mombatha moigĩte nĩ nginya mathĩna marĩa makoretwo kuo hĩndĩ ya ithurano mathuthurio. This server business, we have to find ways of demystifying it. Marjan, you are there during the last election. I am still new. I am yet to be taken to that room where there is a server. And if the keys were stolen or taken by somebody, we have to find a way to break that door so that we can all enter there and see how these things have been arranged. Igũrũ rĩgiĩ meharĩrĩria ma ithurano nini ciũkĩte, IEBC nĩ ũrĩtie mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria kwa wĩingĩ kũhũranĩra iturwa ngũrani. Gĩkĩ nĩ gĩikaro gĩa kerĩ gĩa kamĩtĩ ĩno ya IEBC gũkuruhania mũingĩ thutha wa gĩikaro kĩngĩ kũhanĩka kiumia gĩthiru. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũingĩre gĩthũngũri rĩu na mũmbunge wa gĩcigo kĩu Gathoni wa Mũcomba ũmũthĩ nĩguo arambĩrĩria gũtungatĩra ihera ndukũ ya mbere harĩ 20 iria araingatirwo bunge-inĩ wa Mũcomba. Arahamũrithirio nĩ spika Moses Masika Wetangula thutha wa gũkararania na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba igũrũ rĩgiĩ njũragano iria ciatũngirio atumia na airĩtu kũrĩa mwena wa Embakasi ya mũhuro na matigari ma mĩĩrĩ yao marĩa matemangĩtwo magĩikio kwara-inĩ ĩmwe. Ĩndĩ itua rĩu nĩ rĩkoretwo rĩrakarĩtie aikari amwe kũrĩa gĩthũngũri arĩa marenda kũmenya gĩtũmi gĩa thirikari kũhithĩrĩra mwĩkwĩrwo wa njũragano ĩyo ũrĩa wacokire kũra kuma ceceni ĩmwe ya borithi gũkũ Nairobi makĩria ma mĩeri 3 mĩthiru na ndaigana kuoneka rĩngĩ. Mwandĩki witũ wa Mwangi agĩtũhingĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. We watch on television bodies being retrieved from Kware, this dam site, Mr. Speaker.
The minister cannot come here and tell us that he wants members of public to help him identify suspects who was previously in their custody. As a woman leader, as a mother of girls, I refuse to take that kind of an answer from the cabinet secretary. Nigicanjama kiria kiracungiririe mubunge wa Githunguri Gathoni wa Mucomba kuingatwo bunge-ini ya bururi nigutetia uthuthuria wa itheko wa borithi iguru rigie mĩĩrĩ ya atumia ĩrĩa yakorirwo ĩgĩteo kwari-inĩ ĩmwe mwena wa Embakasi ya muhuro. Thank you. Honorable Muchomba shall serve a suspension from the House of 20 days, excluding the recess days. Aikari a Githunguri makiuga atĩ ũyũ nĩ ũhoro matũngĩtie gĩconoko wa Speaker Wetangula kũingata mũmbunge wao nĩ kwaria ma makiuga atĩ nĩ moĩti kwenda gwake amũmbunge ndĩrĩ na wĩyathi nĩ arĩkirie kũnyitwo mĩgwate. Njĩtagwo Ndung'u wa Gĩtũngũrũ kuma Komathai. Kũingatwo kwa Mheshimiwa Gathoni wa Mucomba mbunge thikũ 20 Speaker Moses Wetangula kũronania impunity ya igũrũ mũno harĩ Speaker wa National Assembly tondũ already nĩ hijackirwo nĩ executive na Gathoni nĩ athiĩ na mbere na gũtetera ũma na kĩhoto kĩa mũingĩ wa Kenya tondũ nĩma mũndũ ũrĩa wanyitĩtwo nĩ ũndũ wa ũragani wa andũ arĩa marutĩtwo kũrĩa Kwale thĩinĩ wa dam site nĩorire na wonekaga ta warĩ mũthako tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ũcio angĩorire na gũtirĩ ũndũ thirikari yonanagia ĩna effort ya kũmũcaria. Maugĩte mbunge ya bũrũri ĩrararakwo nĩ matacumbĩ kĩronda-inĩ o rĩrĩa uma ũthuthuria-inĩ ũcio wĩyumĩrĩtie ta ngwacĩ. Njĩtagwo Kĩario wa Mbũgua nyumĩte mwena wa Gĩthũngũri na kĩmoko kĩnene nĩ kuga atĩrĩrĩ handũ ha thirikari ĩmenye ũrĩa ĩgũcota utishu cia gũkorwo mũndũ ũkuĩte nĩ akuĩte na ndangĩoneka hĩndĩ ĩngĩ nĩ kwĩrwo arerwo we uma tondũ nĩ waregana na thirikari. Guokĩre ũguo maugĩte matiragũagũa no megũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru mũmbunge wao agĩtetera kĩhoto kĩa mũingĩ na gũkũmithia njũragano cia atumia gũkũ bũrũri-inĩ. Mani atĩ ũrĩa twahoyagwo kura president atwĩraga atĩ kwĩna state capture already executive nĩ acapture bunge na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩtĩkia kuma kũrĩ minister Kipchumba Murkomen. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Thaa ithatũ na ndagĩka ndagĩka 19 twatigaria ndagĩka 40 icio nĩ ndagĩka 35 cia gũkorwo kĩgũrĩra voucher. Angĩkorwo ndũgũrĩte voucher ikinya nĩ ihũthũ mũno hinya *272*1#. Ndagĩka ici 35 nĩcio tũgũkorwo tũgĩtĩra mũndũ ũmwe ciringi nuthu mirioni mũndũ ũrĩa wĩgũrĩire voucher. Na kwĩgũrĩra voucher nĩ ithaa nĩ rĩega hinya *272*1# ũthiĩ harĩa hũragĩra thimũ wekĩra pin nĩ waingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩu mũthikĩrĩria gĩa gũkorwo kĩinũka na ciringi nuthu mirioni. Na ciringi nuthu mirioni nĩ mbeca njega ingĩgũcenjeria mũtũrĩre waku na njĩra nene mũno, nĩ igũkorwo igĩgũkinyũkithia ikinya gwa ikinya ciringi nuthu mirioni. Ciringi nuthu mirioni andũ arĩa menacio Kenya ti andũ aingĩ mũno, kũratuĩkire nĩ andũ 720,000. Rĩu we gũkorwo wĩ andũ 721 wĩna ciringi nuthu mirioni. Gũthiĩ kuo gũtirĩ maũndũ maingĩ no gwĩbanga *272*1#. Twatigaria ndagĩka rĩu 34 tũkũnengereria ciringi nuthu mirioni kũrĩa Kware Mbeca Maisha. Na ndakũririkania atĩ mũndũ endaga ihinda rĩrĩ ta rĩu maũndũ mahorerete, ihinda rĩrĩ kũhorerete ũguo, ihinda rĩrĩ andũ makinyire mawĩra-inĩ na mambĩrĩria mawĩra mao, nawe korwo kĩgũrĩra voucher nĩ *272*1#. Ũgĩthiĩ harĩa hakũhũrĩra, wathiĩ hakũhũrĩra mũthikĩrĩria wekĩra pini nĩ waingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩu gĩa ciringi nuthu mirioni kũrĩa gwa *272*1# ũhote gũkorwo wĩikaire wega. Nĩ thaa 3 na ndagĩka 22 mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe.
Metuva wa mathako. Safi. Karibu tu hanyuke iharo-ini nie njĩtagwo Moses Ngigi Faida Tupu. Thirikari kũhetũkĩra ministry ya mathako nĩigĩte keheri iceceni 3 iria cikahuthĩka kuonia Akenya mbĩtĩka gatagatĩ ga Kenya Harambee Stars na timu ya bũrũri wa Zambia mũthenya wa Kiumia. Iceceni ici cigĩtwo kũndũ mwanya mwanya mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi arĩ ta njĩra ya kũgirĩrĩria Akenya aingĩ gũthiĩ kũhatĩkana kĩharo-inĩ gĩa Kasarani ta nahau gabere. Ikinya rĩrĩ rĩtacũkĩtio thutha wa Kenya gwĩkĩrĩrwo mĩkana nĩ kĩama kĩa mũbira wa magũrũ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa CAF kĩrĩa rĩu kĩhũrĩte Kenya faini ya ciringi milioni 9 kuma mbĩtĩka cia CHAN ciahũrwo cabi kũrĩa Kenya ĩnyitĩtwo na mahĩtia ma kũremwo nĩ gũthingata macambĩki kĩharo-inĩ. Iceceni ici cigakorwo mwena wa Lakisama na Gomongo Kasarani, Uhuru Park, kiwanja kia Dandora, Stima Club na kiharo kia DC Kivira. Huyo ni Minister wa Mathako Salim Mvurya. Tumetambua sehemu 6 ambazo tutaweka hapo, pia wale mashabiki wataweza kuona mpira katika sehemu ya Uhuru Park, katika kiwanja ya Jacaranda, kiwanja ya Dandora, Kibra, DC Ground na nyuma ya kiwanja ya Kasarani pia tutaweka pamoja na utalii hapo karibu na Stima Club. Tutaweka pia sehemu nyingine ambapo mashabiki wanaweza kujionea hiki kidumbwe. Nunua tikiti yako kwa simu na usije kudanganywa na mtu amenunua tikiti akakutumia kwa WhatsApp. Hiyo tiketi haitafanya. Nimesikia watu wengine wananunua alafu wanauzia mwingine 1,000. Na mwingine akifika pale kwa lango tikiti yake sasa inasemekana sio halisi. Anasema lakini nimenunua 1,000, lakini umenunua kwa yule ambaye haruhusiwi kuuza tiketi. Na rĩu maitho mothe merekeirio harĩ ikereka rĩa 59 rĩa kũrũĩrĩra gĩkombe gĩa Kristi thĩinĩ wa mbĩtĩka cia mũthako wa Gonya. Mbĩtĩka ici cikambĩrĩria mũthenya wa rũciũ na cikũrehe hamwe timu 81 kũrĩa athaki 972 merĩgĩrĩirwo kũnyita itemi. Director wa Kristi Sevens nĩwe Nekesa Were akiuga nĩ meharĩrĩirie kũigana gũkorwo na mbĩtĩka cia kĩrathi kĩa igũrũ mwaka ũyũ. In terms of numbers, from Friday to Sunday we'll have about 81 teams with 972 players. We have 36 teams in the men's competition, 8 teams in the women's competition, 33 teams in the age grade competition, 4 teams in the veterans competition. The veteran teams are still confirming their participation. Slow to respond and confirm their participation, but so far we have KCB, Queens, Nandis and Leos. Mũikarĩri gĩtĩ wa timu ya Kenya Harlequins Victor Sudi akiuga ici nĩ mbĩtĩka cia kwandĩkwo thĩinĩ wa mabuku ma kĩririkano. It's a tournament that has been running for 9 years, and you know that's a very big legacy that we are carrying. And one of the things that I've also been mentioning to the committee team that has been organizing is that we are vision carriers. You know, we've received a good product, we've received a good tournament, and for our work to do is just to take it to the next level, carry it, and also hand it over to the next organizers, the next. Asante. Ugo niguo kuhana iharo-ini nie njĩtagwo Moses Ngigi Faida Tupu. Metuva wa mathako na Inooro FM. Nĩngũgũtwara kũrĩa kwa kunyua airtime, uhote gũkorwo kinyua airtime, na to kunyua airtime nĩ kunyua airtime wĩbangĩte kaũndũ o kega na wĩikare wega. Nĩkĩo ndĩrenda gũgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa twĩtaga gwa kunyua airtime, na tũkwenda gũkorwo tũkĩnyua airtime twĩbange wega mahinda maya. Mũthikĩrĩria wa Inooro FM, arĩ mũthenya wa Thursday tũmĩtaga TBT. Nĩtũkwenda kana nĩngwenda gũkũmenyithia ici cia kunyua airtime uhote gukorwo ugĩikara wega mathaa-inĩ maya. Tũtigarĩ rĩu ndagĩka 34, ndagĩka icio 34 nĩ ndagĩka nini mũno itigarĩte, ndagĩka ta 30 na kĩndũ nĩgetha twĩtanĩre ciringi nuthu milioni. No reke nyambe ngũtware kũrĩa gwa
kunywa airtime na Pepsi uhote gukorwo ugiikara kana uhote gukorwo ugiikara wega githaini giki muthikiriria muthe ari muthenya wa Thursday. Kunywa airtime na Pepsi ihinda riri ni ihinda riega ria gukorwo gibanga wega. Kunywa airtime na Pepsi ihinda oro riothe wahingura kinyuo gia Pepsi kana ni Mirinda flavors, 7up, Mountain Dew kana energy drink etagwo Sting. Rwarungu rwa gikuniko ni gukora na baitha thatu cie hau ni guguteithia kuhotana airtime, data kana besha varivari. No urore rungu rwa kana no urore uranyua shufa kana uranyua na shufa ya girathi uhote gukorwo kirorera ina golden crown. Igine kuona ici cia plastic ire na kitaitano giki gia kunywa airtime. Wamukira namba icio hinya star 459 star 3 hash na ningi uhote gukorwo kiridim kiheo giaku. Mundu wothe ni muhotani ukinywa Pepsi, Mirinda, Mountain Dew, 7up na Sting. Ni unyuite yaku muthenya wa umuthe ni wega uhingure no nywe no hote gukorwo kihotana airtime, data na besha varivari. No nginya ukorwo kinyite miaka 18 wahingura ici ciothe ni hitukie rungu rwa watho wa Kenya. Pepsi, Mirinda, 7up, Mountain Dew na Sting ciothe ciri thiini wa kihitahitano giki. Riu ningi o kinyuo wa kunura we guaranteed ati ni ukuhotana. Ningi to uguo tu mundu wothe wina raini ya Safaricom ni ateithikite na kuingira guku gutire marehi. Kunywa airtime na Pepsi ni hitukie na ni ra telefone BCLB license number 258. Mawatho na mikana kuhuthika uguo niguo tuikaire muthikiriria wa Inoro FM. Tugicokereria rucine rwa umuthe no gukuririkania ati wina kindu kiega ungihota gukorwo githukuma guku, wina kindu kiega ungihota gukorwo kiona guku, angikorwo ni ugukorwo wigurire voucher. Angikorwo ndugurite voucher wigurire oro riu ihinda ni ikinyu. Ihinya star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash. Hatiri udungi nigetha uhote gukorwo giikara wega nacio besha winuke nacio kimanjika gia ciringi nuthu milioni. Ici ni besha njega wina cio na nikio ndakuririkania o ringi wiguthe kana wihurire haria ha kuhura thimu hihinya star 272 star 1 hash na niwaingira maundu-ini mega ma besha. Ni thaa 4 itigaritie ndagika 32 ni 27 cia tigara muthikiriria nigetha tuhote gukorwo tukirikiriria. No reke hiuke imwe kwa imwe ni ngwenda guthie riu ndauma kuria gwa Pepsi nyambe joke kwando megwitwo Citizen Duka. Heria kigio na minogo ya gutinda ukuite mirigo na mirito ukiuma gwika shopping yaku. Oya kanya gaka ugure kiria giothe urafatara kugerera citizenduka.com kana download app ya View sasa ushagure Citizen Duka utekurihia orona ndururu. Shagura indo iria urafatara na ushirihire na Citizen Duka makurehere ginya o hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 angikorwo ri matura-ini ma Nairobi. Guku gwa Citizen Duka tugaga maundu ni mekwagira na ningi ukureho ciringi 200 tu nigetha hote gukorwo kireherwo indo. Gwa Citizen Duka uratangirwo narua na mituke. View Travel ugienda gutembea muthikiririo tembea guku gwitu Kenya, ugienda guthie self drive packages, beach holidays, safari adventures na igita icio kuma ciringi 1900 muthikiriria ni ukuhota gukorwo githie kwirorera nyamu cia githaka, uthie cities kana mabũrũri maria mega. Taru View Travel marari guku makeria cigie guthie China. Oya na beno 0703 254 0703 254 ni ukuhota gukorwo gitembea bũrũri-inĩ witũ wa Kenya no menye maundu uria maikaire no menye uria andu maiguaga ni tondu gutwikaga mundu tathiaga ri augaga no nyina urugaga wega. Uguo tembea bũrũri wa Kenya wone maundu. Tukirikia hii wihokeire wandu aria wendete no cio wihokeire wigiriki wa gutwara ciana ciaku thukuru no cio wihokete wa gukwira indo ciaku no cio gutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana gukua mathaini ma utuku riria uri mihango-ini yaku. Riu turakurehera Wigo ni njira njega thurime na njihoke kwina ya ukui na ina matereba mena wigiriki. Undu mwega ni ati customers maraheo cashback mathie na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana wandike kiugo Wigo kuri 20425 onawe okuo no shaba. Uguo niguo kuri mathaini maya na wona twacokereria ndagika itari kunene ni gugutwara kwa andu megwitwo My Mobi ikoragwo igikurumbuia we wandikitwo ni thirikari. O ndagika imwe tu muthikiriria, ndagika imwe tu.
gũkũwekĩrĩra wajake akita ndothena ũrĩa ũrĩ naguo no ũthire iroya-inĩ na gũkania no kanĩte korwo nĩ ũrĩ matũririkana mondo ene ndikagio njara mwanake ũtũire ũmĩtie nyeki aitũke hingo-inĩ arĩirwo nĩ ngui citũ nginya igĩthira magego na gũtuĩka mũbatari mandaconokaga mũgũnda wene ndũinagwo tutitiruo mwanake magwĩre ũguo nĩ gũkũiguĩra thandano rimũ ũrĩa ũrĩ naguo nĩ tani ithano na nuthu ũtarĩ kĩara kĩa mahiũ na ũikĩrio mbũgũ ũrĩracagĩrio mbũri kagũthwo nĩ kwa kwĩriũa ndĩratũmĩte ndegwa Amiro tenisi ndĩramwĩra kwĩre ũtige kũrĩra mbũri ngita gĩtũrĩa hauta gũtũ kayo korererwo na ciaria kuma ikiria atĩ mwarĩ wangĩa nĩ mũnyuko chunga sana kumaririo nũrĩ te mwarĩ wa maitũ akũrĩte kwĩ Bibilia nĩkĩo imĩte mũciĩ wakwa wakĩũmbĩrwo Adamu ndarĩ nginya kuo ũtarĩ ndetagwo ndundu mũthiriti wangĩanĩngĩa rĩrĩa reyaririo kwanyu nĩ thoguo na nyũkwa na nagĩatoka ikia mwarĩ wa nyina na Jesũ kĩnjokio ngaga nyonderia rĩa mũgima ngirethagia riri thome wakĩo gethe mwarĩ wa thahabu tumwitaga Sam Kinuthia rwĩmbo rwake rwega rwĩtagwo njũkĩte ngũhekĩrĩra na rwatũkinyĩria wega thaa 4 ĩtigarĩtie ndagĩka 27 nĩ ndagĩka rĩu 22 citigarĩte nĩgetha twĩtanĩre ciringi nuthu mirioni ndagĩka 22 nĩcio itigarĩte twĩtanĩre ciringi nuthu mirioni ici nĩ mbeca njega tũngĩkũnengereria wĩikare nacio wĩbange nacio wĩke maũndũ marĩa ũngĩenda na nokĩo tũrakũririkania ndagĩka 22 nĩcio itigarĩte reke nyambe rĩu thiĩ kwa andũ megwĩtwo My Mobi nĩ njĩra njega ya gũkũhe mweke wa gũkorwo kĩoya rũni rĩmwe maũndũ ma hinahi nĩ magũmagĩra mũndũ mwana karwara ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya kana no kanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari rĩu tega gũtũ gwaku wega amu tũrenda gũgũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hinahi kũgerera My Mobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hinahi thimũ-inĩ yaku ya guoko na runa mĩtũkĩ gũtikoragwo maratathi atĩ referrals payslip ũrabatara nĩgetha ũheo ngombo kĩrĩa ũrabatara nĩ thimũ yaku nĩ ũraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 iria ikurengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ wetereire o rĩrĩa mweri ũgathira bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari My Mobi inakusort kwĩyandĩkithia nĩguo heo ngombo ya hinahi My Mobi Civil Servant Emergency Loan ũrabatara kũhihinya *531# no kwĩyandĩkithia na rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu ũgwĩtio rĩtwa rĩaku payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya kĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri no wĩyandĩkithie ihinda oro rĩothe ũtukũ weekend na mĩthenya ya thigũkũ mbeca ikaingĩra ciĩ thimũ-inĩ yaku marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire My Mobi amũkĩra mbeca cia naihenya hihinya *531# o rĩu tukusort na mĩeke yaku ya gũkorwo ũkĩgĩteithĩka na njĩra njega nĩ weno tugaga My Mobi quick cash bila drama uko sorted maũndũ maku megũkorwo marĩ mega ndagĩka nĩ 25 itigarĩte mũthikĩrĩria mũthĩ nĩ mũthenya wa Thursday tumĩtaga TBT dakika tunasema ni dakika za mwisho nĩ ndagĩka cia kũrĩkĩrĩria mũthikĩrĩria na angĩkorwo ndwĩbangĩte ciringi nuthu mirioni ũkũigua igĩthiĩ na mũndũ ũmwe angĩkorwo ndwĩbangĩte ũkũigua ciringi nuthu mirioni cigĩthiĩ na mũndũ ũmwe na mũndũ ũcio egũkorwo we agũrĩte voucher ta rĩu tuma kũrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo arĩ mũhotani tuma nake haha rũcinĩ nĩ wa kũndũ gũgwĩtwo mwena wa Kinangofu etagwo John Wainaina kuma Kinangofu
John Wainina wa kuma Kinangofu muthuri wa mutumia wetagwo Scholar wa Boy akoragwo ari murimi ndari ari kindu guku kana hana mutumia ura turaheire ciringi nuthu milioni muthenya waira aturaga ageragia riu we no gwifanga gikorwo ni kwenda ndagika no guthirathira twatigaria ndagika 24 nigetha turikiririe ithaa riri ria kuma thaa 3 na ndagika 36 nginya ndagika 55 wetereire ki hihinya star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash na ndio kuinuka na kimanjika gya ciringi nuthu milioni na tukwiraga wona tuoka o muthenya na ikereka ria ruhia hatiri udungi ni mundu umwe gukorwa agicenjerio muturire wake aikare wega star 272 star 1 hash hatiri undu tangaje muthikiriria ugakorwo uikaire wega rucine na maundu maku ni megukorwo makiagira ririkana umuthi ni wega kana umuthi ni kwega muno gukiraira na nikyo turakuririkania ndagika ici riu ciatigana ni ndagika 15 hau ndagika 15 17 hau reke nyambe njoke kwa andu megwitwo Pepsi kunywa airtime na Pepsi ihinda roriothe wahingura Pepsi kana ni Mirinda flavors 7up Mountain Dew kana Sting energy drink tarwa rungu rwa gakuniko kana rungu rwa kanyota kau ni gukora namba ci hau namba 6 namba icio 6 ni ciraguteithia kuhotana airtime data besha vari we nyuaga Pepsi kana kinyuo kiria kia ngirathi sharia kiria kiri na golden crown we na waranyweria cia plastic sharia kiria kina hitaitano ya kunywa airtime na Pepsi namba icio 6 hihinya star 459 star 3 hash no shoke wikire code na wina guarantee ni wagia na kiheo mundu wothe guku gwa Pepsi Mirinda Mountain Dew 7up na Sting ni muhotani ni wega muthikiriria hote gukorwo giikara wega na nikyo turenda ukuririkania ati kwina airtime data na besha vari kuingira guku no nginya ukorwo kinyetie miaka 18 na tugaga ati kihitaitano giki ni gia urahotanire cia guku gwitu wina Pepsi Mirinda 7up Mountain Dew na Sting na ciothe ire thiini wa kihitaitano o wagura muthikiriria ukamenya wina guaranteed price kana wina kiheo na ningi kuma hau muthikiriria ni turi na andu aria tugaga na andu a Safaricom na ningi kuingira guku gutire marehi kunywa airtime na Pepsi ni hitukine BCLB license number 258 tugaga mawatho na mikana kuhuthika ari thaa 3 na hitukitie ndagika 40 Dogo, Dadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gikomba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9 ugena umwetu Inoro nikuo mucii Inoro shesheni hakuhe nawe Mamatha kwa Inoro FM tukaririkanio mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitu oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM Inoro ni station ya kwa ya maisha Inoro no irashina Inoro Kusianywa na kesi tunywe turamena nera to na ikini na nagera nyeki Adulia tena moigire kimenyo mwendage turaga kama umwero no ire rugare wate ni uleo rumiaki murio no menye thene Ngai tiganire murio wageire bio kiamba Mundu dai uragira rohe kakwero reke na reke jabade uragira gemi Kwade kwatigo gesiaro thonda kare tware wera-ine tuka
na kimya kiraro obuto age gwa kugera rumia kiu murio no menye thini ya Ngai tiganiwe murio wona andu tatari andu na mundu no tore ongi gutarukirwo ni nguo ti hakiri ciake ndaruku andu ni aita wa maitu wao na kabau berenda kwiritwa aria mumoneire murahu utimwenda itura rumia kiu murio no menye thini ya Ngai tiganiwe murio watire bia mwiroko kwa mwagire thoni utagorano na ni manda ni guru Ngai maga muici na morogi Baiga tugikwira rere uri njane wiroragirwo kĩragirio thoni na iroga witigire Ngai rumia kiu murio no menye thini ya Ngai tiganiwe murio wonaga thitere yaku mwagire thoni utagorano na ni manda ni guru Ngai maga muici na murogi Baiga tugikwira rere uri njane wiroragirwo kĩragirio thoni na iroga witigire Ngai rumia kiu murio no menye thini ya Ngai tiganiwe murio wonaga thitere yaku aha tumwitaga Joseph Kariuki wa Kiarutara riu nĩ thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 17 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Thursday njiguaga makĩmĩta TBT na ndakwĩra wona waguthũkana hau nduka-inĩ wĩgũrĩre kĩnyuo gĩa Pepsi na wona wahingũra Pepsi wakunũra kũrĩ na iheo ciĩkuo nyingĩ no ũcarie airtime no ũcarie data no ũcarie cash money ta imagine ũkĩnyua kĩnyuo gĩa Pepsi ugacoka ũkanengerwo mbeca varivali ta imagine ũkĩnyua kĩnyuo gĩa Pepsi ugacoka ũkanengerwo airtime kana data nĩkĩo tũrauga kunyua airtime kũrĩa kwa Pepsi maũndũ nĩ mega ndakwĩra nĩ inyuo cigũkinya cigana nĩ 5 ĩni reke twambĩrĩrie na energy drink ĩrĩa ĩngĩgũteithĩrĩria twĩna Sting energy drink ĩyo githĩ ti njega warĩkia kunyua Sting tũtigĩthiĩ moja kwa moja no tũthiĩte twanyua Sting rĩ twambie na energy drink twathie tunyuite Mountain Dew uguo twathie tunyuite 7 Up twanyua Mirinda flavors na twaikara wega na wacoka wakora digits 6 haria wacikia waikara wega guku nakuo tugaga muhotani mundu wothe mane muhotani guku kwa kunywa airtime na Pepsi ari riu thaa 4 kana thaa 4 tigarĩtie ndagĩka 16 ndagĩka 11 riu ciatigana nĩgetha tukunengererie ciringi nuthu milioni na ciringi nuthu milioni ikunengererio mundu uria wibangite muthuri ugwitwo ri egwitwo namna gani egwitagwo atia muthuri ni wendera gucaria hari twari akenegetha nguririkanie hari muthuri ugwitagwo Wainaina no ri twari akiria githungu ni John ekurokete kuria kwa Ribisha tene aroka kwa Ribisha hatiri udungi na munengereria ciringi 100 na ni ciringi 100 riu nĩ ciringi 500 turenda gũkũnengereria oya thimũ yaku hihinya *272*1# jokere rĩngĩ *272*1# maundu maku makorwo mari mega rucini wikare we mwega muno mathaini maya ririkana ndagika ru ni 10 itigarite ndagika ni 10 itigarite ni wega wikare we bangite rucini rwa umuthi na nigetha kunengererie mbeca ici onge muthikiriria ingira kuria gwa
272 star 1 hash uhote gukorwo giteithika na njira iria njega rucini rwega rwa umuthi ni muthenya wa Thursday uguo ndagika ici tigarite wifange wikare wega nitukorwo tukinyitana na Kamonde na Gikonyore na acio othe meguku uguo reke tukurikanie mathako Inoro FM tukirikanio ne mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitu oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro. Shesheni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũyũ ona biashara rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Inoro mũciĩ wa Tuginotana. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Ndagika iria itigarite no ndagika nini muno nigetha tunyitanire na mundu ugwitwo Kamonde mena wa Karende na nimegukorwo na mundu ugwitwo Gikonyore nigetha magitirithanie no na magitirithanagia muthikiriria. Ndagika ici ni ciaku twakwira horo wigie riu ndagika igukinya o ithathatũ peke yake ni ndagika inya riu itigarite. Agikorwo ndugurite voucher ni wega ugure. Ngwirire muthuri ugwitwo John Wainaina kuma Kinangofu murimi muthenya wira niturahenete ciringi nuthu milioni turahe mutumia muthenya wa umuthi nitukunena ciringi nuthu milioni ya mwisho turaheire mutumia umuthi tukuhe mutumia ka muthuri mundu ugeretie ni mwega tutigarite ru ndagika njega ndagika mugwanja ndagika ici mugwanja wifange wega na ndagika ici ngwiraga nicio kaingira kaingi iteithagiriria mundu tugaga ni kipindi cha kulala salama. Kipindi cha kulala salama oya thimu yaku igira haria uhuragira thimu na ni kuingira haria uhuragira thimu uthie na ikinya riri riakwa hihinya star 272 star 1 hash origi hihinya star 272 star 1 hash wahihinya muthikiriria riu weterere gwitire ciringi nuthu milioni na mbeca ici ni mbeca njega ingigukinyukithia ikinya ingigucenjeria mwikire waku wa maundu na nikio tuguthie o ikinya ringi. Ningwenda tuthio ringi nawe oya thimu yaku otoria nyonaga tugithie kahora haria huragira thimu star 272 star 1 hash wikire okay. Wekira okay ni ukureherwo pin. Wareherwo pin wikire pin wekira pin atiri udungi ni warengwo ciringi 100 na riu ni kuga hatiri undu tanganja muthikiriria we wi mundu wi thiini wa draw ndungihotana utageretie na ndoto nginya hotane no wega ni kugeria nigetha gukiheanwo mbeca ri ndukauge na ari korwo ni ngugeretie. Hari rugano ruheanagwo muno rwa mundu waturaga augaga uria angienda kuhotana raffle na ndageretie no mundu uria kana akihoya uguo rugano rukiheanagwo rwatuika ati mundu ucio Jesu akiburinga ikofi akimuria urauga ndenda kuhotana na ndugeretie niki uguo ro nawe geria nigetha hotane hinya star 272 star 1 hash ndagika ici tigarite ni ndagika riu ithatu tu. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira
kuri material iria ikoragwo ciĩkĩrĩirwo muno cia mĩcibi. Nona kuri mundu gwĩkĩra wa gĩtambaya, kuri ũgwĩkĩra wohereirwo kĩndũ gĩgwĩtwo beads, mĩcibi ĩkuoya mĩthemba mĩingĩ. No nĩ wega twĩrane atĩrĩrĩ, mũcibi ũrĩa mũtĩĩku muno andũ aingĩ makoragwo magĩkĩra na ũngĩkũhe service ihinda rĩnene nĩ mũcibi wa rũa. Na rũa gũtuĩka nĩ wamenya rũa rũrĩa rũthondekete mũcibi to nginya rũkorwo na maguoya igũrũ. Aca ni kĩmenyithia kĩa atĩ mũcibi nĩ wa rũa ti guoya nĩ amu rũa nĩ rũthiaga rũgekwo treatment rũkaima rwĩ kĩndũ kĩhoro na kĩndũ gĩthaka. Ũngĩgĩkorwo wekĩra wa maguoya rĩ, eke ũkorwo nĩ kwenda gwaku no ti tondũ gwĩcirĩtie nĩkĩo kĩmenyithia kĩa atĩ mũcibi nĩ wa rũa. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Ũrĩ waigua mũndũ akĩrwo nĩ gĩkuaraikia ndahi, ndua ĩrĩa yahandagĩrwo njohi nĩ yaikagio ndahi nĩguo kũmenyeka kana njohi ĩyo nĩ hĩgu ũrĩa kwagĩrĩire. Nake mũndũ ũgũikia gĩkuo ndahi nĩ kuga arathaka na ũgwati ũngĩmũikia thĩna-inĩ atekũmenya. Andũ amwe nĩ egereri mũno, ta wĩcirie mũndũ akĩrurumia ngari atagatĩire insurance na akamĩingĩria barabara. Rĩu nĩ itherũ inene mũno na gwĩka ũguo no ũndũ ũmwe na gũikia gĩkuo ndahi. Wa mbere ũmenye atĩ kũu nĩ kuna watho wa traffic, na wa kerĩ umenye atĩ mũtino ũngĩyumĩria we mwene ngari ĩyo ĩtarĩ na insurance nĩwe ũgũkuithio mũrigo wa hathara yothe ĩrĩa ĩngiumĩra hĩndĩ ĩyo mũtino wahanĩka. Nĩ wega ũmenye atĩ mũthigari wa traffic tiwe tũgatagĩra insurance, no insurance nĩ gũkũhũthĩria kũhũthagĩria mũtũrĩre waku na gũkũhe thayũ wa meciria mũtino ũngiumĩra. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Inooro nĩ station yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Rĩu nĩ igeria rĩrĩa tugaga igeria rĩa mũico ciatigara ndagĩka 8. Ndagĩka ici 8, ndagĩka 3 nĩcio citũ, ndagĩka icio ingĩ 5 nĩ cia mũhotani, na nĩ mũhotani wa Rembesha Maisha. Namba nĩ *272 *1#. Nĩcio tũgũkũnengereria ciringi 500 cash money wa *272 *1#. Ote gũkorwo gĩikara wega. Ũguo nĩguo kũrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũguo karibu sana. Nĩ Kenyambe geithanie na arunaya a mine. Wa mbere etagwo Simeon Kamonde. Good morning. Morning. Withayo biyo. Ĩni. Na ithuĩ tũtirĩ na ũru. Tiga gwĩkinya gũkũ. Nĩguo. Ndoka ngĩroragĩra karũgano ge Germany, ndona Germany ciana nĩ irathiĩ njera. Nĩkĩ? Ati mwana no kũrĩ atĩ nĩ cikuhagwo ciana atĩ kana gaku no gathiĩ kaharũre kene gathomerwo thitango. Nĩguo. Ndora kwa maũndũ macio me gũkũ Kenya ningĩ atuĩirwo kĩnyonga. Nĩ kũnyongwo. Nĩ harũrĩte ciana ciene ũkĩhũraga. Maũndũ maya niĩ ndaneka ndĩ mũnini rĩ. Ningĩ ona nĩ kĩnyonga mũnene. Nĩguo. Rĩu nawe tondũ kĩrĩ Germany. Nĩ kĩa ndĩ muoyo. Mũici ũtarĩ mũnyite rĩ. Nĩ mũrĩa gake. Ya tũtiagĩkinya. Karibu sana. Wakarire wĩ mwega. Nĩ mwega Jeff, good morning. Good morning. Ndakĩra nĩ gũkuona. Ndĩkuo biũ. Tũtiagĩũka gũthũkũma, tuga gĩthaa gĩathirĩka nĩ gũthũkũma na gũikia indo mũhuko. Atiri ũndũ ũngĩ. Ndakĩra nĩ gũkuona. Asante. Ithuĩ tũrĩ o haha. No tũracukumana na raia ĩno ya Ngai. Tukĩmenya kana nĩ gũgĩũka wega. Ndiũ kana boya andũ baragia ũguo. No tũracukumana na andũ ya Ngai. Ile twarĩ na mũhunjia watukuĩire hakiri ithuothe. Nginya thiĩ kĩrĩma kũhoya rĩ, atwĩraga nĩ athiĩ kuonana na mũraika, agatwĩra mũkwenda ndathiĩ ndona mũraika ndĩmwĩre atĩa ũkamũgeithia tũtũmaga nginya ageithie Ngai. Ũgeithie Ngai, atwĩraga mathiĩ gũcemania nake. Ũcio rĩ Ngai nĩ agũteithirie mũno ũkiuma kũu. Hatirĩ ũndũ ũngĩ Ngai, tũgũcokeria ngatho. Hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ Ngai.
kana mundu arutite wiro kaigwa niguo ngai aya reke tumetikiria hariri na gikeno imwe muthikiriria ni yaku ya gukorwo gibanga ni ukwenda tukunengererie ciringi nuthu milioni oya thimu yaku hihinya *272*1# na gikeno imwe muthikiriria korwo gibanga na ni ngorwo ngetha rwimbo rwi haru itagwo ngwenda thayo nigetha nguhurire moja kwa moja wikare ni ndiramenya kuri andu manjiraga ni metereire na maigwa ndina hura rimwe makaigwa no ngwiraga atiriri gukwagira o kwagira tondu akoni ugurire voucher riu ni gweterera agikondo gurite wina ndagika o imwe tu haya basi haya mundu uria wahotana niwe uyu riu atiri undu tanganja mathaa ni makinya thimu ni yaku muthikiriria ni ugurite voucher agikorwo ndugurite voucher ihinda ni riri ria *272*1# *272*1#. Hello. Jimmy. Yes. James. Yes. Kuhana atia? Iko. Nijitagwo Jeff Kuria. Kuma kwa Inoro. Wewe tagwo James O. Tagwo James Mwangi. James Mwangi. Yeah. We mwana ureko wa Kenya my brother. Ebu. We Ebu. No gicagine nako. Gicagine kwa wita mwana mkuruta Kagari. Kagari. Wikaga atia Ebu? Uko ni mura dagurire. One kugura wagurire kou. Eri kujikara nuko. Yeah. Ni ukugeretie kuria kwa Rebesha. Mani gudiga ya kou. Ni uturaga ogeragia. Dunia kwa kanya. Ni uri wona kindu guku. Ona tani didara. Riu muthiri. We James Mwangi. Wa kuria Ebu. Thaa 3:58. Niguo. Niwe wainuka na kimanjika gia ciringi 500,000. Nama. Ndina mafio pio. Gire ndukuingirite kwa Rebesha. Kamoda matera yuka. Aya, kamoda makingira niguo waingira. Hede kamoda gorate ajuje. Ala. Wewe ingira. Okay, bahati bendi. Wewe ndio kama kama nyola je kujama. Riu yo ciringi 500,000. Wageria oro riu. Riu. Na wahotana. Ndio kora ndo mundu gathi ya jira ndio kwa kuda haburi. Ate? Yes. Ate ke? Mundu ndiko udagora ndo gathi na mundu hajira ndio kwa kwa haburi ya kwama. Ni mara ndio so bia gaitalo. Pole, ekwendaga gutaha mburi. Imagine. Kai. Ekwendaga gutaha imwe. Ni ndo wa 5,000. Ngai, uramukombete 5. Imagine. Muhurire muikiri oro riu. Ni sadio muno. Muhurire muikiri oro mwire atiriri. Riu ti 5,000 wina 500,000. Sadio muno. Ciringi 500,000. Pole sana. Mburi na we mburi cigana? Ikomi. Uguo rangiata haria angiatigia. Yangiatigia teke. Ndo ugitumite ngiigwe tha. Ngugaga ndurire kangi. Karibu sana.
Asante. Ukoragwo Embu handu hetagwo atia? Hetagwo Muconoke. Muconoke. Nĩ ndahamenya ndathomaga na hau Kivu ũguo ndahamenya. Tinda wega no kĩhũre mũndũ ũcio mwĩra rĩu wĩ matano ona ndũkamwĩra wĩna matano mwĩre agĩre mbia ciaku kana ũreke ũkĩata he mbũri ũgũra ingĩ. Nĩguo. Edi. Asante. Thank you brother. Kai. Sasa bibi stack. Wewe kodo kana wĩra gũkaigua tata. Ngwe toke ngaurira kidogo. Wewe tumete jigwe ndĩmũiguire. Ewa karĩndĩ maũndũ macio magũtahwo nĩ mageni mũno. Ithuĩ tiagĩkora tũkĩona aciari magĩtahwo. Ni ugathiĩ cukuru ũkĩinũka mũtirĩ mbũri. Na tigo thĩnjwo yathĩnjwo. Wakwa mũthĩikarĩire mũtũngi gĩtĩ nĩ gĩkuue. Wakarĩndĩ maũndũ macio wakarĩndĩ ndagawanĩtie na maũndũ mau. Deep state ndĩngĩmenya maũndũ macio. Ndĩngĩmenya ithuĩ hatirĩ ũndũ tũtonete. Ũtigĩte gatĩ ũgakora mũthĩikarĩire kamũtũ. Ni kwanja akĩrĩndĩ ndakenire mũno gĩtahĩtwo kĩrĩa atwĩra tũtikanaikarĩre. Gĩkarĩndĩ o mũthenya nĩ arĩ gĩake kĩa mũndũ ũmwe. Akorire ngĩkora ikarĩire mũtũngi. Mũkũrũ ikarĩire thĩ. Ũtahĩtwo nginya mbĩgĩ ya mũthee. Transport ya andũ kanitha. Ni. Ujia. Ya mũthee arĩ nginya na gĩtĩ kĩarĩ na cushion. Ciekĩragwo cushion yakona tũmabura. One tũmabura kĩgathiũrũrũkĩirio ũguo. Athiĩte o ũguo ona twekaga tarĩ ndege. Maiguĩrĩirwo thani neighbor makĩheo gĩtĩ kĩarĩ na ngũngũni. Ĩrĩ twaigua gĩtĩ kĩarĩ na ngũngũni gĩkĩongerera thĩna mũciĩ. Wewe brother. Ũkĩgũra kĩrĩa ũkwenda. Gĩthomo tũthomero mohoro nĩ Mũhĩa wa Maina arĩ thaa 4 cia rũcinĩ. Mathaa tũkĩririkanio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Aciari itũũra-inĩ rĩa Dekoma gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Juja kũrĩa Kiambu rĩu nĩ mahũmũkĩte thutha wa gwakĩrwo thukuru mwerũ wa mũingĩ wa mũthingi mwena wa Karimoni. Thukuru ũcio ũrũgamĩrĩirwo nĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF na nĩ ũkũhũthĩria ciana ciao thabarĩ ya gũthiaga kũraya gwetha gĩthomo. Marauga maratũraga na wagagu wa ciana ciao gũtharĩkĩrwo nĩ hiti, rĩu makĩenda thirikari nayo ĩrute kana ĩnyite itemi rĩao na njĩra ya kũmatũmĩra arutani. Nĩ Moses Gigi ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Kũringana na aciari a mwena ũyũ wa Dekoma Juja matongoretio nĩ Wacuka wa Mwea, ciana ciao cirohaga thabarĩ ndaya gũthiĩ kũmatha mathomo, no rĩu thabarĩ ĩno nĩ ĩkinyĩte mũthia thutha wa thukuru mwerũ kũhingũrwo hakuhĩ na mĩciĩ yao, kũrĩa morĩtie thirikari gũtũma arutani a kũigana thukuru-inĩ ũyũ wa Dekoma. Turatwaraga ciana private, like niĩ thomithĩirie private, it was very expensive, so nĩ atũcĩbĩire mbeca na distance ĩrĩa bado ndamatwaraga yarĩ ndaihu, no kuma twakĩrwo cukuru ũyũ nĩ tuonete mogarũrũku. Tunaomba serikali itusaidie na walimu juu tuko na lack of teachers, juu shule ni ya serikali, itusaidie kupea walimu kazi. Tumekuwa na issue na fisi, watoto wetu wanakulwa na fisi na it's been a problem actually we've been encountering as wakazi wa hapa. So tunaomba sana tuwekewe fence.
thukuru uyu wakitwo na kigina kia ukuria wa matura kia NGCDF Juja. Mumbunge George Koimburi akiuga thukuru uyu ni ukuninira arutwo wagagu wa gutharikagirwo nginya ni nyamu cia githaka. Itura riri kuringana uria rihana ni itura rimwe riragomeirwo ni hiti nyingi muno iria irariaga andu na ikahangaisha ciana igakorwo iteguthie thukuru. Uguo tugakiuga tuguthie na mbere gwaka thukuru uyu gutigirira githomo ni giakuhiriria andu na gutigirira gutire hiti igukorwo ikihitukira guku igoka miciini ya andu. Oho akirutira mukana ahahami a migunda ya muingi akiuga ni mekunyitanira na maabitha a wathani wa matura gucokia migunda ya muingi iria ihahamitwo ni turia ni mejuja. Kuria turona migunda mingi muno ikioerwo ni andu magoka makaingirira tari mugunda uyu turugamite thiini waguo he hindi wa grabitwo ni andu mokite na magaka nyumba nene iharia makamita slaughter house. Uguo ni twahotire kweheria uhoro ucio waki wa slaughter house na tukiuga kiwanja giki ni gia cukuru na nikio turathi na mbere gwaka cukuru tukiraga ari angi mena taito cia migunda iri ingi metikire gucokia. Ino ni ceceni ya Inoro FM Juja na ni njitagwo Moses Ngige. Ni ngatho Moses Ngige. Tuthie kuria mwena wa Naikuru kuria mbeũ njĩthĩ kuma mabũrũri 20 ma gĩtarũ kĩa Afrika magomanĩte gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri magĩcirĩra njĩra cia kũgacĩrithia ũrĩmi moigĩte marĩ na ũhoti wa kũhũthĩra mĩtambo ya ũkinyanĩria wa kĩrĩu gwetha thoko ya magetha ma mĩgũnda na kũmahotithia kuona umithio. Ni mwandĩki witũ Robert Wamaina waranĩirie na wagatũrehera ũhoro ũyũ. Kĩgomano gĩkĩ gĩa thikũ ithano kĩrahũrirwo cabi mũthenya wa ira mwena wa Girigiri gĩkĩrehe na hamwe makĩria ma mbeũ njĩthĩ 200 kuma mabũrũri-inĩ 22 ma gĩtarũ kĩa Afrika itanya na kĩoneki arĩ gũkuruhania mbeũ njĩthĩ harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi wa kĩmerera gũtarĩ kũhũthĩra ndawa. We are looking for sustainability and we cannot talk about sustainability without youth, and as also agroecology is kind of our promoting, and in this movement I think we need sustainability also. We need to hand over to the next generation what we got from our ancestors. Kũringana na mbeũ njĩthĩ aya maugĩte thĩna wa ũrĩmi wa kĩmerera ũkoretwo ũrĩ mawatho marĩa makoretwo makĩhotomia arĩmi kwendia mbegũ cia kĩndũire na gwĩkĩrĩra mbegũ cia gĩthũngũ iria nĩ ũgwati kũrĩ tĩri rĩrĩ kũrĩ na mogarũrũku ma ũcenjia wa rĩera. Katika Afrika sheria ambazo zina govern mambo ya mbegu ni sheria ambazo ziko very punitive, zina segregate wakulima wale ambao ni wadogo ambao tunaita smallholder farmers, ziko mostly focused on promoting the commercial seed system. Kĩgomano kĩrehete na hamwe ona arĩmi arĩa maikĩtie matukũ na arĩa makoretwo makĩhũthĩra njĩra cia tene kũiga mbegũ iria nĩ hamwe na gũcuria mĩcakwe ya mbembe riko, kũiga mbeũ na mũhu itikagĩe na ũgunyu. Rĩu mawĩko maya magĩtanywo kwandandũrwo kũgerera ũgĩ ũrĩa ũrĩ na mbeũ njĩthĩ arĩa mararika ũrĩmi-inĩ. So some of the policies we want our governments at the local level, regional level to observe is especially the freedom to genetic resources across the continent, making sure that youths are able to access the genetic resources as economic empowerment so that they can be exploited to do enterprises and to make sure that they can end up in the market and bring youths employment. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo tũkũrehere ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa ithano rũcinĩ. Twathiĩ rĩu kũrĩa biacara-inĩ na Jathani Kamau njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Ngorono ya wonjoria Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ